Sawa. Yes. So I can proceed, yeah? Mwathani agocwo. Hey, atumia a ndigwa, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Ĩ hĩndĩ ciothe. Ĩ na gĩthũngũ maugaga makauga atĩa? God is good and all the time, and that is what his nature. Wow, nĩ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega rwa kiro. Reke njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ honokete, na to mũthenya wa ũmũthĩ, ndũire ndĩ mũhonoku, na Ngai akoretwo e mwana wakwa niĩ na nyũmba yakwa, ona kuma rĩrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri wakwa, nĩwe the late Pastor Robert Wambi. Nĩ nyonete guoko gwake na nĩ akoretwo agĩtwarana hamwe na inyuĩ na niĩ. Sorry, atumia a ndigwa, nĩ ngwenda ngũmwĩra mwĩyũmĩrĩriei, mũigage Ngai mbere, nĩguo atumia a ndigwa, tondũ Ngai kĩrĩkanĩro gĩake gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe mũthuri witũ, atĩ ona twamũrĩrĩra nĩ arĩkaga atĩa? Nĩ arĩiguaga. Na agatwĩra atĩ matũ make matirĩ njika atĩ no maremwo nĩ kũigua, na maitho make matirĩ njereria atĩ no maremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkuona. Ĩtiguo mũtũrĩre ũramũtwarithia atĩa, atumia a ndigwa? Eh? Atĩ ni kunoma, ona gwĩ kunoma o ũrĩa kũhana. Rekei ndĩmwĩre, atumia a ndigwa, rekei twĩyũmagĩrĩrie, liwe liwalo, Ngai eho, maũndũ mothe mekĩ me sawa. Ĩtiguo? Nĩ wega nĩ kũmwĩta na mũgoka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũguo ndĩramwĩrire, hena mũtumia mũrata wakwa wĩta mũrata wakwa, na mũtumia ũyũ mũrata wake wakwa nake nĩ wa ndigwa, atigirwo nĩ mũthuri wake na agĩtigĩrwo ciana, na to kana kamwe, nĩ ciana we. Ihinda rĩu rĩakinya nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũka atwĩre. Na tondũ nĩ oĩ gũthondeka thabuni, athondekaga thabuni, agathondeka Dettol, agathondeka Jik, all the detergents nĩ oĩ gũthondeka. Nacio icio athondeka nĩ kwendia athiaga akendia, akona mũgate wake, akahota kũrĩhĩra ciana school fees. Niĩ ndĩ ta Kate wa the late Pastor Robert Wambi, ndĩrauga kĩheo kĩu ena kĩo, no nginya ngũmwĩta oke gũkũ Gĩthũrai gĩa 44, onie atumia a ndigwa arĩa twĩtithanagia na the rĩtwa the Victors of Faith Widows, oke atũbundithie gũthondeka indo icio ciothe ndagweta, nĩguo no ngorwo nĩ ũrenda, okay, angĩkorwo, sorry, nĩguo na angĩkorwo nĩ wahota gũthondeka thabuni ũyũ, ũgathiĩ ũkendia, ũkona ciringi yaku, kũmbũrĩ yaku, kĩndũ kĩigana ũna, ũkarera ciana ciaku. Ĩtiguo? Nĩ tondũ nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka mũno rĩrĩa ndĩrona atumia a ndigwa atĩ nĩ maga school fees, nĩ maga mbia cia kũrĩha rent. Rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo ndĩnaguo ngoro-inĩ yakwa, ũgathĩnia. Hagakorwo ningĩ nĩ ũraigua atumia a ndigwa nĩ mathi kũrĩa Koinange. Ti kwenda kwao, niĩ nĩ njũĩ ti kwenda kwao, nĩ harĩa mũtũrĩre ũkinyĩte, ũgakinya ũgakinya ũkona rĩu nĩ ndaga mbia, na handũ ciana cikue, reke thiĩ kũrĩa kĩ Koinange. Na mũmenye mwathi kũrĩa Koinange mũgũcoka mwĩke atĩa? Mume either na mĩrimũ, ĩtiguo atumia, kana muongerere kana kangĩ o mũgĩethaga kĩ mĩtu. Na muongerera kana kangĩ, mũmenye ĩyo nĩ kĩ? Nĩ thani ĩngĩ ningĩ yetio, ĩtiguo? So nĩ ngũria Eunice, Eunice, nĩ ngũkũhoya tafadhali ũke haha ũgocithie kĩgoco kĩega, kana twambĩrĩria na mahoya? Anga mahoya nĩmo mambagĩrĩria. Ĩni, nĩ twambĩrĩria na mahoya, tũhoe, tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ harĩa atũrutĩte kuma athuri aitũ matũtiga nginya haha tũkinyĩte, tondũ ona kĩu nĩ kĩama. It is not normal, nĩguo? So my friend, karibu sana. Mũhũrĩre irũhĩ rwega agĩũka, nĩguo ahoe, nĩguo tũthi the next step. Karibu mama, na ninakupenda na upendo wa Yesu. Karibu sana. Amen, amen. Majina yako utatuambia ndio uombeshe, si ni sawa? Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina yangu ni Beth Wambui, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko hapa kushukuru na kuinua jina lake nikikumbuka anaweza. Pahali tumetoka na mpaka dakika hii tumeona mkono wake. Wacheni tuombe akaweze Baba kutukumbuka. Funge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwathani Ngai witũ wa Isiraeli, mĩaro ya ũmũthĩ, Ngai wakwa, tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku, mũthamaki wĩ muoyo. Rĩu twĩ na marĩtwa maitũ, Jehova, o ũguo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũthamaki. Nĩ ũĩ, Mwathani Jehova, ũrĩa wĩkagĩra andũ aku, Mwathani. Cũthĩrĩria mũthamaki o wothe wĩ haha atũrĩte arĩrĩte Mwathani aririkana mathĩna marĩa ahĩtũkĩire, kũhĩtũkĩra nginya gũtigwo nĩ athuri Mwathani Ngai wa Isiraeli. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai wa ciana ciaku ciothe Mwathani, tondũ nĩwe ũtũmbĩte na mũhiano waku Ngai. Twĩ haha tũgĩgũcokeria ngatho tũkĩmenya Mwathani nĩ tuonete ũtugi waku na tha ciaku Mwathani, tũkĩmenyaga gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũgĩtũtiga mũthamaki mwega. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Mwathani, tũraiga nĩ wega Mwathani nĩ gũkũmũhe mũrigo wa gũkua Jehova wa atumia ta aya me haha Ngai witũ. Nĩ tuonete ũtugi mũnene kũmũhĩtũkĩra Jehova, tondũ ũmũthĩ tiguo kĩambĩrĩria mũthamaki, he ũndũ atwĩkĩire mũthamaki tũtakariganĩrwo, na nĩkĩo twĩ haha tũkiuga nĩ thengiũ Ngai. Kĩmũtongorie no mũheage hinya maũndũ-inĩ mothe, o harĩa hothe arĩthiaga Ngai twaranaga nake, akĩririkana atumia a Mwathani Jehova kĩrĩa agwĩtia ũkamũnengera, nao maneo Jehova magagũcokeria ngatho Baba. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũrĩa Jehova tũrenda kuonio, nĩ twakũhoya ũteithie meciria maitũ ona ngoro citũ tũgĩe na wendo, na nĩguo tũhote Jehova gũthiĩ na mbere, na nĩ tũĩ Mwathani next time tũgĩcoka haha tũgakorwo tũrĩ andũ arathime Jehova. Tũgwĩtiganĩria harĩwe Mwathani, tũkĩambĩrĩria ũkorwo hamwe na ithuĩ mothamaki marĩa mothe tũgwĩka, reke Ngai tũkorwo ũgĩtwĩkĩra maũndũ mega. Twoe ũguo wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo twana twetĩkia. Amen. Mũhũrĩre irũhĩ wega. I hope cameraman witũ twĩ live. Page ya kũrũria nĩ ndĩrona ĩ live. Yakwa anga ndiramĩona. Kate wa B nĩ ũgũshare ĩ live na ndiramĩona. Nĩ niĩ ndĩrĩ o analog, ndirĩ ndĩramenya maũndũ maya, nĩ hĩndĩ ndĩrebundithia. So nĩ thengio nĩ mahoya mau. Atumia mwĩyũmĩrĩriei, nĩ njũĩ rĩrĩa tũragĩa ũndũ ta ũyũ nĩ twĩcokagia na thutha, tũkaririkana athuri aitũ, tũkaririkana ũrĩa twareheirwo riboti, tũkaririkana ta rĩngĩ nĩ mwagucanĩirie indo mũgĩtunywo indo, tũkaririkana maũndũ maingĩ. Rekei atumia twĩyũmĩrĩrie, tondũ Ngai nowe ũngĩtũrora o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga, Ngai nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa. Nĩ ingĩmũria inyuĩ mwĩ live mũthiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera na mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe channels ciakwa. Nĩ ngoragwo na channel ĩtagwo Victors of Faith Widows, nĩ njerũ, nĩ ngũmĩcugurikĩra. Ĩrĩa ĩrarĩ ho, account ĩrĩa ndĩrarĩ nayo nĩ ĩrorire, so we have a new YouTube channel na Facebook channel yakwa ĩtagwo Kate wa Wabi. Wabi nĩ the late my husband. Na nĩ ngoragwo bado na cukuru ĩtagwo The Air Driving School, no mũtwĩrorere twĩ online na mũsubscribe. Na nĩ ingĩmũria inyuĩ mwĩna mũhotithĩtio kũnyitĩrĩra atumia a ndigwa o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo, onokorwo nĩ gũthomithia ciana ciao, onokorwo nĩ mawĩra, gũtirĩ ũndũ atumia aya a ndigwa maregete. No ngene mũno tondũ atumia aya a ndigwa harĩa marĩ thaa ici nĩ ndĩramenya ti kwega ũguo mũno, no tũkoragwo tũcũthĩrĩirie hĩndĩ ciothe Ngai, twetereire mawĩko make. Rĩu nĩ ngũria Eunice oke atũhe kĩgoco kĩega. Atumia a ndigwa, rũgamai nĩguo tũinĩre Ngai, tondũ ũcio nowe tũkoragwo tũ huyo ndio tunakuwa tumetegemea. Rĩu mũrũgame tũine kĩgoco kĩega. Ũrĩa ũhotaga kuga mbu ta iria cia Njorogo James wa kũrĩa JCM no auge mbu. Ũrĩa ũhotaga kũhũha kĩrũri, kĩrũri kĩtagwo kĩrũri kana mũrũri, o ũrĩa gĩtagwo, nĩ ahũre. Ũrĩa ekũhota kũina ta Daudi nginya nguo ciohoke nĩ aine. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Nĩ wega Eunice, nĩ ngwendete na karibu sana Eunice. Microphone ĩno nĩ yaku, tũhe kĩgoco kĩega. No ũĩ kũbaki? Twĩna microphone ĩngĩ haha tũbaki. Kwĩna baka gũkũ, nĩ ũĩ kũbaki? Ndakĩbaki, ndũke ndũthiĩ na mbere, kairĩtu gaitũ. Nĩ wega atumia ndigwa tũinĩre Ngai. Tũtirĩ ndigwa, hena ũmwe tuĩ mwena witũ. Nĩ tũrĩ na mũthuri ũmwe tu twendete, ũrĩa ũtũkĩragia mũthenya na ũtukũ, na tũkwamba tũmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega. Ciothe irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe ũheaga. O mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwenda mũno na ngũiguage. Nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe, ũngĩthengia hinya waku ndingĩkaraga Kamwe. Ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga Kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndambaria moko makwa ndagaca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyanĩria andũ aku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie akoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Ratiara nĩ ibura ĩmwe thurĩre kũrĩa kwenda, agĩthurĩra ciande-inĩ kũrĩa naga gwĩ kwega. Ibura ĩmwe kĩambata gatũre kĩrĩma-inĩ, kĩmũrathima nĩ tondũ Tondũ ũrĩ mwega, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirie akoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa Ngai magegania. wakwa, Ngai wakwa ĩ. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario ĩ. Wambarario wĩ wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Wambarario, wambarario. Wambarario wĩ wa magegania, wambarario, wambarario, wambarario wĩ wa magegania. Wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio ĩ. Wĩnyihĩrio wĩ wa magegania, wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio, wĩnyihĩrio wĩ wa Magegania. Hallelujah. Amen. Cera tũrathime. Cera, cera, Ngai, cera tũrathime. Cera kũrĩa athuri baba marathime. Cera, cera, Ngai, cera tũrathime. Mia bera kũrathime. Cera, cera, Ngai, cera tũrathime. Ũrĩa guothe Jesũ athime, cera tũrathime. Cera, cera, Ngai, cera tũrathime. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Thank you. Amen. Hiyo iko sawa. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Thank you atumia a ndigwa. Hena ũndũ ndĩrenda kũmũmĩrĩria kamũira njĩtĩte my friend haha tuone gũthondeka thabuni. Atumia a ndigwa, nĩ ngwenda mũikarage na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Faith. Amen. Faith, kĩndũ gĩtagwo faith, kĩrĩkananĩro nĩ gĩtwĩrĩte faith can move mountain. Amen. Ĩtiguo? Na gĩgathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ, ukue ũkorwo na wĩtĩkio mũnini ta mbegũ ĩtagwo ya haradari. Mbegũ ya haradari ĩkoragwo kanyamũ kanini, nĩ ta gatĩri karĩa ũngĩthura gatĩri gatigwo kamwe. Kĩu nĩkĩo ngwenda kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũkoragwo wĩna wĩtĩkio ũrĩa ũngĩeheria kĩrĩma. Na nĩ ngwenda kũmũhe ngerekano ĩmwe ya mũndũ njũĩ. Ngerekano ĩno rĩ, nĩ harĩ na andũ erĩ. Tuge nĩ kũrĩ na mũndũ ũyũ na ũyũ. Reke tũhe example na andũ aya me haha. Mũndũ ũyũ aigana ũũ nĩ mũrakĩmuona, tũmwĩte nĩ mũndũ A na nĩ mũndũ B. Mũndũ ũyũ rĩ, arutaga wĩra kwa mũthamaki. Mwanaigua mũthamaki maica marĩa maikaraga. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kwa mũthamaki nĩkĩ mũkoragwo mwĩrĩgĩrĩire kũrĩ? Njĩrai, o mũndũ no auge. Njĩra my sister, kwa mũthamaki rĩ, what do you expect kũrĩa kwa mũthamaki? Indo njega. Indo ici njega nĩ kĩ na kĩ? Niĩ reke njuge kĩa mbere ngari, na to ka ngari kanini karĩa gathiaga ũũ. Nĩ ngari ya gũtonya ũkona nĩ watonya, nĩ waigua wĩ sawa. Ĩtiguo? Haya, ngari tuge ĩrĩa ya gũtonya, ti ĩrĩa ya kũingĩra. Oh, ya kũhaica? Oh, ta ya Bishop witũ Ben, ĩrĩa ya kũhaica atĩ ũramba gwĩka ũũ. Amen. Ĩtiguo? Ũramba Amen. gwĩka ũũ ũkenyitĩra haha nĩguo ũgeka atĩa? Ũkaingĩra. Haya, nĩ ndagweta ngari, nĩ kĩ kĩngĩ? Hey, mĩrĩre mĩega. Atĩ wahingũra fridge, nĩ tuge ĩno nĩ fridge. Na nĩ gĩbridge kĩrĩa kĩnene ũũ. Kĩhingũragwo ũũ. Mĩrango 2 doors. Yeah. Atĩ ona waingĩra hau no wĩhingĩrĩrie ũrũgamĩte ũguo. Oh, yes. Na fridge ĩyo ĩna nyama. Amen. Ĩna sausage na kĩ kĩngĩ? Ngũkũ. Na ngũkũ. Na ngũkũ. Na manyama marĩa mangĩ magũragwo supermarket ndimoĩ metagwo atĩa? Mahambaga. Mahambaga, hehe, no tũthiĩte na kĩ kĩngĩ? Na masoda, mabekoni, ma what not ciothe ciarĩ kũu. Ũcio nĩ wa mbere nĩauga gĩbridge kĩnene mũrĩre, ũngĩ nake. Kĩnyũmba, atĩ kĩnyũmba nĩ kĩrĩa wahihinya switch ũũ. Waigua kũthiĩ fifth floor, nginya kĩ? Igũrũ biũ. Fifth floor. Gĩtanda nĩ ile kitanda binya, kitanda toka. Kiti ni ile kiti binya, kiti toka. Ama ni aje waseia. Hapo hapo. Ĩtiguo? Kĩndũ kĩngĩ. Kĩndũ kĩngĩ. Mũtiramenya kĩndũ kĩngĩ? Kũu. Gũthiaga matua. Mũndũ ũcio mũtongu gĩtonga kĩu rĩ, gũthiaga tua na ndege. Ĩtiguo? Okorwo nĩ Nairobi, kĩrabuku appointment kĩrĩ o kũ? Kĩrĩ o mũciĩ. Kĩrĩ o mũciĩ. Kĩgetia ngari ciake, andũ ake a wĩra. I want to go where? Mombasa. Na nĩ abukĩte, akagĩrwo agatwarwo nginya airport. Hĩndĩ ĩyo akuĩirwo indo ĩ. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo arathiĩ mos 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 mos. Nĩ mũthiĩ rwĩmbo rũu? Mos mos, arathiĩ o mos mos. Mos. Ĩtiguo? Ngari nĩyo agathiĩ nginya Mombatha. Nĩguo. Nĩ kĩĩ kĩngĩ? Mũndũ ũcio mũtongu, Ambĩte kũiga security gwake. Hey, security tuge nĩ njaja. Yes. Njaja ũrĩa wa kũrĩa gwitũ JCM. Yes. O acio. Mũtirona ũrĩa athiaga ũũ. Ambĩte ena kĩ? Ena security athiĩte athiĩte. Nĩguo. Ũrageria ũmũhutie. Nĩ ũkuona. Utajua ujui. Bouncer, metagwo bouncer. What else my dear? Gĩtonga nĩ gĩkĩ kĩa indo nyingĩ ta kĩ? What else? Rĩu rĩ, gĩtonga gĩkĩ nĩ kĩarĩ na indo nyingĩ. Ngari ciarĩte mũra-inĩ gwake. Atĩ gwakinya nĩ Valentine, ta rĩu tũrorete Valentine. Mwezi wa waliopendwa. Nĩguo. Hata sisi tulipendwa na Mungu wetu, si ndio? Amen. Akamenya ũmũthĩ nĩ Valentine. Oh yes. Valentine nĩ mũkĩũĩ kũringana na ũrĩa twakorire. Mwĩkĩraga nguo cia red. Nĩguo. Akamenya ona ngari nĩ ya red, iko nini. Oh yes. Atiri na match nguo na ngari. Na ngari. Nĩ mũrakĩona. Kũngĩakuirwo rĩ, ngari rĩ athiaga na ya black. Yani kũringana na occasion ĩrĩa arathiĩ nĩ ngari. Angĩkorwo nĩ ũhiki, tondũ mũhiki nĩ magĩkĩra nguo cia white, onake ngari nĩ ya white. Gĩtonga kĩu kĩarĩ na mbia piũ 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 nyingĩ. Okorwo nĩ mũgũnda itũra rĩothe, o handũ nĩ uga mũgũnda ũrĩa nĩ wa gĩtonga, ũrĩa nĩ wa gĩtonga, buroti ĩrĩa nĩ ya gĩtonga, building iria nĩ cia gĩtonga, kila kitu. Rĩu mũndũ nĩ arutaga wĩra gwa gĩtonga kĩu. Ũyũ gũtirĩ kĩndũ agaga kũu. Angĩkorwo nĩ indo ciothe sausage kĩ kĩ kĩ, gũtirĩ kĩndũ agaga kũu. Ũyũ nake rĩ mũtumia rĩ arĩ mũthii wa kanitha mũno na arĩ mũhoi mũno. Nĩguo. Mũtumia ũyũ 5 ĩgĩkinya ta atumia arata akwa kũrĩa JCM Amen. makinyaga 5. Amen. 5 ĩgĩkinya ũguo watchman nĩ aramũhingũrĩra mũrango rĩa mbere Amen. gate, sorry, akaingĩra akahoya akahoya akĩhoya, ũkiuga service nĩ ĩkinye, nĩ ahoire, nĩ etanire kwĩ Ngai wake. Amen. O mũthenya o mũthenya mahoya, o mũthenya o mũthenya wĩtĩkio, toguo ndamwĩra haha nĩ mũranyita atumia arata akwa. Ĩĩ. Rĩu tũrenda, ndĩrenda kũmuonia ũhoro wa wĩtĩkio. Mũtumia ũcio nĩ arĩ mũhoi to an extent, nĩ ahoire akĩhoya mũno nginya mũthenya ũmwe neighbor yake agĩũka akĩmũgũthagũthĩra hodi hodi. Eh. Nĩ ũratũnegenera mũndũ wakwa, mahoya mau ũrahoya nĩ maku ti maitũ. Nĩ mũranyita? Eh. Mahoya mau ũrahoya nĩ maku na andũ anyu. Ti maitũ. Tigai gũtũnegenera. Mũtumia ũcio akĩmwĩra, nĩ thengiũ, nĩ ndakũigua, nĩ thengiũ, ndendire ngũĩ nyingĩ. Rĩu mũtumia ũcio, tondũ nĩ arĩ mũhoi mũno Ngai rĩ, agĩthiĩ na mbere na kũhoya na kũhoya. Nĩ hakinyire mũndũ ũyũ warutaga wĩra gwa gĩtonga gĩkĩ akĩmwĩra, mwathi wakwa, nĩ ndutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno gũkũ gwaku, na tondũ nĩ ndona rĩu nĩ ndengeretio nĩ tũmĩaka rĩ, nĩ ndĩrathiĩ rĩu na makamũtirima rĩ, nĩ wĩna kamũtirima ndĩrona agĩthiĩ. Eh. Nĩwona? Nĩguo. Ndĩraciumu ndarĩ ku. Ah, good, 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 aicia ĩĩ ĩũ mũtirima. Eh. Ndĩrona ta kathuri kau gathiaga rĩu, mwathi wakwa rĩ, tondũ nĩ ndutire wĩra gũkũ mũno, mwathi wakwa rĩ, Eh. niĩ kĩrĩa ingĩenda mwathi wakwa rĩu rĩ, Eh. nĩguo ndikanorĩre, na tondũ nĩ tũiguanĩte nawe rĩ, Eh. niĩ he ka retirement benefit kega, ka retirement benefit kĩ Kega. Kega. Rĩu mũthuri ũyũ gĩtonga gĩkĩ gĩkiuga, na nĩ ma mũthuri ũyũ rĩ, nĩ arutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ, nĩ ngũmũhe retirement benefit. Ugai retirement benefit. Retirement benefit. Agĩcoka na thĩinĩ akĩra mũtumia wake, mũtumia wakwa, mũthuri ũyũ rĩ, ũrona tũmũhe kĩ? Eh, o ta atumia kawaida rĩ, Eh. akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ Eh. mũndũ wakwa, nĩ ngũkwĩra kĩrĩa tũkũmũhe. Na akĩmwĩra, Eh. ndirenda gũkĩgweta haha, na akĩmwĩ Akĩmwĩra. Na akĩmwĩra, ũyũ mũtumia no arathiĩ na mbere na kũroka kanitha, Nĩguo. no arathiĩ mbere na kũnegenera mũndũ ũyũ wamũgũthagũthĩra ũũ, tondũ nĩ arĩ na wĩtĩkio. Atĩrĩrĩ kairĩtu, tanengereria keki ĩyo ĩna hau, ndĩmwĩre ũrĩa gwathire. Keki, kwĩna birthday Eh. ya the Airview. Birthday. Birthday, sorry, the birthday ya Victors of Faith. Ĩyo keki. Oh, alilililili. Hallelujah! Eh, hallelujah! Hey! Rĩu eke njike kamũkwanjũ thĩ. Oh yes. Rĩu rĩ, nĩ macokana na kũu thĩinĩ na mũtumia wake, Oh yes. akĩmwĩra, tũgũthondekithia keki njega mũno, Uh-huh. tũmũnengere tarĩ retire benefits. Okay. Ũguo nĩguo mũtumia wake era mũthuri ũcio ũyũ gĩtonga gĩkĩ Eh. gĩkĩ gĩthiaga na ngari ũrĩa kĩrenda. Nĩguo. Na akĩreherwo keki toguo wandehera, akĩmĩthiũrũrũka ho akĩnegenaga na ngoro, Eh. akiugaga atĩrĩrĩ, Oh yes. yani gĩtonga gĩkĩ kĩna ngari ici ciothe, Nĩguo. mĩgũnda ĩno yothe, mburoti icio ciothe, Eh. kĩona kĩnengere keki. Okay, kitu. O keki tu. Eh. He, ĩkiuga reke tu ndĩmĩoe. No ndamĩoya na ũcio ũcio makĩgũthagũtha nyina ng'ania, twakũrehera keki ĩno ĩ, ũtũgũrĩre, ndĩraheirwo nĩ mũthamaki ĩ, no tondũ nĩ ndĩrenda mbia rĩ, ngũrĩra keki ĩno. Mũtumia ũcio akĩmũria, ũramĩendia mbia cigana? Magĩthogorana, akĩgũra keki. Oh yes. Makĩwainũka. Nĩguo. Nĩ mainũka. Nĩ mainũka. Mũtumia ũyũ mũhoi Ngai nĩ atigwo na kĩ? Na keki. Na keki. Haleluya! Amen. Tũthiĩ na mbere. Eh. Haya, nĩwe ĩno keki. Nĩguo. Rĩu niĩ rĩ, ndĩ mũtumia ũcio mũhoi, nĩ ni ndagũra, Eh. nĩ ni ndatigwo nayo. Nĩguo. Rĩu nĩ kwambĩrĩria kũhoya Nĩguo. ũrĩa hoyaga. Nĩguo. Nĩ wega Ngai Nĩguo. oyo ũmbire thĩ na igũrũ, Nĩguo. nĩ wega nĩ keki ĩno, Amen. na nĩ wega nĩ mũndũ ũrĩa ũramĩthondekire. Nĩguo. Ndamĩrathimithia, Eh. ĩtuĩke gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Ndamĩrathimithia, Ĩĩ. ĩtuĩke Gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Akĩra mũthuri wake, wang'ania yo ũka ũka rĩu tũtinie keki. Nĩngĩe na mũndũ ũmwe ũkĩ tũtinie keki. Rũgama. O windo ũmwe nĩ arũgame. Tũtinie keki. Na anga nĩ ingĩreheirwo kĩrĩa thani. No nĩ sawa. Haya, makĩtinia keki tũnyitanĩre. Twasimu rĩu niĩ nĩ mũthuri na mũtumia. Nĩ kwasimu sawa? Akĩambĩrĩria gũkinya keki. Mũtikĩine karwĩmbo ga gũtinia keki. Keki teno mwamĩonire kũ, keki teno mwamĩonire kũ, Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmĩone, Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmĩone. Keki teno wamĩonire kũ, keki teno mwamĩonire kũ, Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmĩone, Ngai nĩ mwega nĩatũma tũmĩone. Thiĩi na mbere. Mwamĩonire kũ, mwamĩonire kũ. Haiya haiya, ala o matinangĩtie ũguo rĩ, makarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakwama gũkũ thĩinĩ? Ngai, what is this? Ngai, nĩkĩ gĩkĩ kĩrakwama gũkũ? Hĩndĩ ĩyo marutanirie keki ũũ, mareciria tokorwo rĩrĩ mareherwo keki ũũ marĩe makue, kana nĩ ĩranunga kana nĩkĩ. He, makĩũrania atĩrĩrĩ, Ngai mwana witũ, makĩmĩnyita ũũ. Ngai mũthuri wakwa, nĩkĩ gĩkĩ? Makarora ũguo, nĩkĩ gĩkĩ mũthuri wakwa? Nake mũtumia, mũtumia wakwa gĩkĩ nĩkĩ? Ngai, mũtumia tondũ nĩ arĩ mũthomu hanini, nĩ akinyĩte itirĩ, akĩmwĩra Ngai, ĩno nĩ thahabu, ĩno nĩ thahabu, Ngai, ĩno nĩ thahabu. Kwĩ hĩndĩ my sister anyonetie thahabu ũrĩa ĩhana. Ngai, ĩno nĩ thahabu. Hey! Allah! He! Makiuga Ngai, ĩno thahabu. Mũthuri wakwa nĩ twatonga. Mũthuri wakwa nĩ twatonga. Amen. Nĩ twatonga. Ĩno thahabu. Rĩu ona keki ĩno rĩ, tũtikũrĩa. Rekei tũthiĩ tũgethere market kĩrĩa thahabu. Magĩkua. Rĩu ĩno nĩ ya thahabu, githĩ tiguo? Makiuga ĩno tũgwethera market. Nĩ weyo. Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũyũ ũhoyaga o mũthenya o mũthenya ehokete Ngai? Nĩ mona kĩ thahabu thĩinĩ wa keki-inĩ. Makiuga atĩrĩ, ĩyo ona tũtikũmĩrĩa, tũgũthiĩ kwendia thahabu ĩno. Ocio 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 magĩthiĩ gwetha market, magĩthiĩ gwetha market, magĩetha market, makĩetha market. Rĩu nĩ maretĩa, merwo nĩ mirioni 5 tũgũkũnengera, makauga aca, icio nĩ nini. Magathiĩ hangĩ, magathiĩ hangĩ, nĩ mirioni 10, aca, icio nĩ nini, aca, nĩ nini. Makĩrwo nĩ 50, makiuga 50, yes, 50 nĩ njega. Nĩ Hey! kĩama, 50. nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ 50 milioni. Mwathani. Hey! Nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ mwakĩona magĩthiĩ makĩendia o iria mendirie ongorwo nĩ icio 50, makĩgũra kĩ mĩgũnda, makĩgũra kĩ ngari icio ta ciao cia Bishop Ben cia gwĩka atĩa, cia kũhaica. Angĩkorwo nĩ gĩburinji kĩu ũraiganĩra thĩinĩ agĩka atĩa, akĩgũra. Magĩthiĩ makĩgũra. Mũtu ũyũ wathire kũmenderia keki rĩ, akĩrigwo ala, nĩkĩ gĩatũma aya macenjie ũguo? Matirarĩa ona kĩ, maroya kũhoya kũgia andũ kũu makĩhoyaga Ngai wao. Kĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ kĩratũmire mũtonge ũguo? Tatarĩ keki ĩrĩa watũreheire tũkĩgũra. Ĩni, nona keki ĩyo ĩrĩa mwatũreheire yakĩrĩ na thahabu hau thĩinĩ. Yakĩrĩ na thahabu, nĩyo twathire tũkĩendia. Rĩu mũndũ ũrĩa akĩambĩrĩria kuga, "Ũĩ, Mwathani, ko nĩ ndoĩ ndĩrayo kĩrathimo gĩa keki thahabu itĩtio igĩtwo thĩinĩ, na niĩ ngathiĩ ngĩnegenaga ngĩnegenaga nginya ngĩcambia mũthamaki ũcio. Ũi, ko nĩ ndoĩ Mwathani. Ũi." Atumia, nĩtwĩhokei Ngai na tũgĩe na faith, tondũ rĩrĩ Ngai atũmire mũtumia ũyũ mũhoi, tondũ nĩ arĩ mũhoi mũno na nĩ arĩ na wĩtĩkio, ahĩngĩcũranie ũyũ waheo keki ĩno nĩ mũthamaki, amũhĩngĩcũranie meciria ona tarĩ kaũndũ kanini ekwo, no ndoĩ kĩrĩa kĩarĩ kũu thĩinĩ. Ndoĩ kĩ? Rekei tu appreciate kĩndũ kĩrĩa kĩnini twaheo, tondũ Tũtikĩũĩ nĩkĩ gĩ thĩinĩ wakĩo, tũtiũĩ nĩkĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakĩo. Ko mũndũ ũcio nĩ oire keki ĩyo athiĩ atinie ake atĩa thahabu ĩyo ĩngĩarĩa. No rĩu ũyũ mũhoi ũyũ warokaga kanitha, ũyũ wagũthagũthagĩrwo nĩ andũ mburoti nĩ ũranegenera Ngai, Ngai akĩmenya ngũdaivati keki ĩno ĩthiĩ kũrĩ ũrĩa nĩguo ũrĩa agĩe na indo ciake. Mwathani agocwo. Atumia, ndamũtigĩra kiugo kĩu, tũkoragwo na wĩtĩkio na tũkoragwo twĩtĩkĩtie Ngai. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ na twĩre Ngai nĩ wĩkĩte magegania. Niĩ mũtumia ũcio nĩ angenirie mũno tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinyire. Ĩtiguo rĩu rekei twetagĩrĩre Ngai ihinda ritũ rĩkinye. Rĩu nĩ ingĩmũria tũthiĩ na mbere twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kuonio gũthondeka thabuni. We are empowering Githurai 44 widows under the name Victors of Faith Widows. Nĩ tũrenda kuonio gũthondeka njiki ũmũthĩ na nginya ndeto tũtigage kũgũra indo icio igoro na kĩ kĩngĩ Purity na down nĩguo na twahũra tũkuo twitũ twekĩra down tũgathiĩ tũkĩnungaga, tũkanungaga sawa na tũcati twitũ twa white tũtige kũgaca. Ĩtiguo. So I would like to welcome Purity. Purity, I treasure you a lot. Nĩ ndĩragwĩtire ũke we empower Githurai 44 Victors of Faith Widows nĩguo atumia oyo aya mone gĩa kũrĩa. Thank you. I appreciate you, my dear. Thank you. The microphone now, it's yours. Thank you. I'm humbled. Thank you. God bless you. Happy New Year. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo atumia Victors. Victors of Faith Widows. Rĩtwa rĩu nĩ rĩa njaka mũno. Ngai anenehe. Njĩtagwo Muthoni Purity wa Gacukia kuma Murang'a na njũkĩte all the way from Murang'a gũka kũrĩ inyuĩ atumia Victors Widows nĩgetha ndĩmũhe thahabu. Ugai kũmũhe thahabu. Ndĩmũhe thahabu. No tondũ itanakinya hau nĩ ngwenda kuongerera ciugo icio cia Kate na ngũhoya Mr. Kamore atũthomere tu ndagĩka nini. Tũgũthiĩ ihenya, tũgũthiĩ marathon na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Mr. Kamore, kindly. Ndamũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũrĩega. Nĩtũkũmenyana makĩria thaa ici reke nyambe thome na tũgũthoma kiugo kĩnini kĩa Mwathani kuma ibuku rĩtagwo Athamaki. Athamaki, Athamaki wa Athamaki wa kerĩ mũrango wa 4 tũthome kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa 7. Na kiugo kĩu nĩ kĩrĩa kĩratũhutia mũno ithuĩ, no niĩ ndirĩ ho tondũ ndirĩ mũtumia. Nĩ kĩrĩa kĩrahutia atumia a ndigwa. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũtumia ũmwe wa ndigwa warĩ na wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya anabii akĩra Elisha atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ, mũthuri wakwa nĩakuĩte, nawe nĩũĩ wega atĩ ararĩ mũndũ ũratĩĩte Mwathani mũno. Rĩu rĩ, nĩararĩ na thiirĩ wa mũndũ, na mũndũ ũcio nĩokĩte kũgĩra ciana ciakwa 2 agacitue ngombo nĩguo erĩhe thiirĩ wake. Nake Elisha akĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra nĩkĩ wĩnakĩo gwaku mũciĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo o tiga kamũtũngi ka maguta ma mĩtamaiyũ. Reke tũnyite hau wega nĩkĩ ndĩhacokere. Nake Elisha akĩra mũtumia ũcio atĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩrĩa mũrori ũmũthĩ. Ta njĩra nĩkĩ wĩnakĩo gwaku mũciĩ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo o tiga kamũtũngi ka maguta ma mĩtamaiyũ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkahoe mĩtũngi mĩtheri kũrĩ andũ arĩa mũhakaine nao, mĩingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Thutha wa ũguo, we na ariũ aku mũtonye nyũmba, mwĩhingĩre, mwambĩrĩrie gwĩkĩra maguta thĩinĩ wa mĩtũngi ĩyo. O mũtũngi waiyũra, mũkaũiga mwanya. Tondũ ũcio agĩthiĩ akĩhingĩra nyũmba ena ariũ ake, nao mamũtwarĩra mĩtũngi agekĩra maguta. Na rĩrĩ, marĩkia kũiyũria mĩtũngi yothe, akĩra ariũ ake mamũrehere ĩngĩ. Nake ũmwe wao akĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ na ĩngĩ maitũ, Oiga ũguo maguta magĩtiga kuuma. Nake mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩra Elisha ũhoro ũcio. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thiirĩ na marĩa mangĩ megũtigara wendie wĩteithie. Amen, amen. Hũrĩrai Ngai rũhĩ. Rũu nĩ rũhĩ rũnini mũno nĩ Ngai. Ũcio nĩ Ngai mũrahũrĩra rũhĩ ũguo. Na Ngai ahũragĩrwo rũhĩ rwa igũrũ. Mũndũ nĩwe ũhũragĩrwo rũhĩ rwa haha. Ndikwenda kũhunjia no ciugo icio inyuĩ mũtiacigua. Mũtumia wa ndigwa athiĩ kwĩ Elisha tiguo? Ena thirĩ wa agĩthiĩ gũtahwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa mũthuri wake tiguo? Tume hau. Twoka haha nĩerwo nĩoka era Elisha tiguo? Erwo atĩa thiĩ nyũmba. Hi acarie kĩ? Acarie ndigithũ. Ndigithũ na akĩrwo athiĩ kwĩ neighbors tiguo? Twĩ haha ta Pure Craft Innovation twoka tũkũmũrehera ndigithũ. Ugai ndigithũ. Twoka kũmũrehera ndigithũ. Nake Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ hau kĩanda. Ndauga nĩ mũgũthiĩ gwĩthomera thĩinĩ wa Second Kings mwari wa chapter 4 verse 1 nĩtiguo gũthiĩ nginya ithathatũ hau. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wa ndigwa agĩthiĩ akĩhoya o athiĩ anĩrĩrie maguta tũbũrũ no gũthira tũrathiĩ tiguo ta gũkũ gwakĩtũkire gũkũ kwa View Drivers Air Air View tiguo Air View Driving School nĩkuo tũkire mũthenya wa ũmũthĩ kũmũrehera ndigithũ ici. Koguo mũkuma haha mũiyũrĩrĩirio, mũkuma haha mũiyũrĩrĩirio, ugai ameni, mũkuma haha mũiyũrĩrĩirio tiguo tũkire kũmũrehera. Jesu akĩmũria atĩrĩrĩ, Elisha akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo? Ndoka gũkũria atĩrĩrĩ ta mũthoni ta Purity mũthoni wa Gacukia the Pure Craft Innovation Project, nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩkĩ wĩnakĩo we? Nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩ mũngĩra nja nĩkĩ mwĩnakĩo? Nĩkĩ wĩnakĩo? Hi? Nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩkĩ wĩnakĩo? Na ihenya. Nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩkĩ wĩnakĩo? Mr. Kamore. Nĩkĩ wĩnakĩo Eunice? I like that. Ũrĩa Eunice kĩrĩa rũhĩ. Nĩkĩ wĩnakĩo mwana wa ithe witũ? Nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩkĩ wĩnakĩo? O rĩu mwerwo nĩ Kate. Keki nĩ yarehwo haha. Yenjerwo yenjerwo. Mũheo wa keki nĩ amĩira. Mũheo wa keki ugai nĩ amĩira. Hakorwo he mũtumia mũhoi, mũtumia ũtũraga JCM, ahoyaga Ngai kuma rũcinĩ, mũtumia ũtũraga nyũmba-inĩ ya Ngai, ahoyaga Ngai kuma rũcinĩ. Keki nĩ yarehwo, ũrĩa ũkũheagwo keki nĩ amĩraga nĩ amĩira. Mũtumia ũrĩa ũhoyaga Ngai o rũcinĩ nĩwe wareherwo thahabu. Ngwetereire mũnjĩre mwĩna thahabu. Ngwetereire mũnjĩre mwĩna thahabu. Tũkĩte gũkũ ta Pure Craft Innovation kũmũrehera thahabu. Thahabu ĩno no ĩkuonekana, no thahabu reke ĩingĩre meciria-inĩ manyu, reke ĩingĩre ngoro-inĩ cianyu, reke ĩingĩre mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Na macio manini ngwenda mwĩgwatĩre thahabu ĩyo. Mũkiuma mũrango-inĩ ũyũ, o mũndũ ere Ngai nĩ ndegwatĩra thahabu. O mũndũ ere Ngai nĩ ndegwatĩra kĩ? Na inyuĩ mũthiĩ mũiyũrĩrĩrio ndigithũ icio ciothe. Hagĩkinya hau ha mũico akĩrwo atĩ, agĩũka mwanake akiuga atĩ ndigithũ nĩ ciathira. O rĩrĩa nake augire ndigithũ nĩ ciathira, maguta magĩka atĩa? Maguta magĩka atĩa? Ndakũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mweri mũgwanja wa February 2025, ndigithũ ciaku nĩ igũtherema. Ndigithũ ciaku nĩ igũtherema. Ndigithũ cia mathĩna maku nĩ igũtherema. Ndigithũ cia maũndũ macio mothe moru ũragerera ta mũtumia wa ndigwa, thĩna ũcio tũkũũtiga gũkũ. Tũkũinũka na thahabu. Arĩa ithe witũ tũkũinũka na thahabu. Na o ta ũrĩa ndĩmwĩrire, Ngai arutaga wĩra na ngoro yaku, na meciria maku, na mwĩrĩ waku. Indo cigana? Koguo gũkũringana we ngoro yaku rĩ, we meciria maku rĩ, we mwĩrĩ ũyũ waku rĩ, ũkuma haha na kĩ? Koguo no nĩ ndamũrathĩra mũinũke na thahabu, nĩgetha mũthenya ta ũyũ mwaka ũcio ũngĩ tũgoka kũraha maĩko ma Ngai, tũgoka gũcokeria Ngai ngatho atũiyũrĩrie ndigithũ citũ. Koguo kĩrĩa kwĩgwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩ wonjorithie. Wegwatĩra thabuni, thiĩ wonjorithie. Wegwatĩra njiki, thiĩ wonjorithie. Wegwatĩra ndeto, thiĩ wonjorithie. Wegwatĩra ndaũni, thiĩ wonjorithie. Ndamũrathĩra ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Haleluya. Na ihinda rĩrĩ tũkwenda gũthiĩ na ihenya Kate, nĩ ũndũ gũtwĩtĩkĩria. Twĩna product inya, twĩna njiki, nĩ tũgũthondeka njiki. Na ũmenye njiki nĩ company yene, no tũnyitwo. Njiki nĩ company yene, koguo ĩtagwo Bliss. Koguo ithuĩ twĩna Pure Bliss. Ugai Pure Bliss. Njiki, Pure Craft. Tondu Jiki nĩ company yene. Ĩtiguo Mr. Kamore? Jiki nĩ kambuni yene no no magũthitange ya drive. Koguo tũrahũthĩra kĩ? Pure. Ĩno nĩ yakwa, ĩno nĩ yakwa. Koguo na nĩ Jiki ndũmĩgwa Jiki nĩgetha ĩgweteke. No rĩu niĩ ndĩ Pure Craft Innovation, ĩno nĩyo kambuni yakwa ya Pure Craft, twĩtaga Pure Craft Innovation, tũ-innovate maũndũ maingĩ, na kĩoneki gĩkĩ ndareheirwo nĩ Ngai ũhoro wa kuonjorithia andũ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno. Kĩti njugaga narĩ korwo tu Ngai no ahumbũrie tu ngoro yakwa one kĩrĩa ũtonga ũrĩa ekĩrĩte wa kũ empower andũ, ũtonga ũrĩa ekĩrĩte wa kũ empower inyuĩ atumia a ndigwa, na ndikwenda mũndũ anyite rũthĩa. Kĩti njĩtĩkĩria atumia aku matikanyita rũthĩa, tondũ twauma gũkũ na ũtonga, ũtonga wa meciria, ũtonga wa mũhuko, na ndĩrenda mũndũ wothe ahutie mũhuko wake na ũringaringe, tondũ mbeca nĩ njĩtĩi, mbeca nĩ njĩtĩi. Koguo na ũgacithathaia ũguo, wĩre Mwathani ndĩrenda kuma gũkũ na ũtonga, ũtonga ũrĩa Mwathani wĩkĩra thĩinĩ wakwa, na ndũgacoke kwĩnyita rũthĩa kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo Purity ndanyitaga rũthĩa na atigirwo nĩ mũthuri wake 2013, rĩu ndĩrakuĩ mĩaka 10, rĩu nĩ ndĩrathiĩ gwĩka anniversary ya 11 years, na ndatigwo na ciana 7, airĩtu 5 na anake igana, airĩtu 5 na anake igana, na ndatigwo maya me tũnini tũnini ũguo tũbiribiri twĩ high school, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ arĩ university third year. Na Ngai agĩkorwo angereirie ruo rũu ruothe nĩgetha ngorwo ndĩ haha mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ kũmwĩkĩra hinya atumia a ndigwa, na tũraugire tũtigũcoka gwĩtwo atumia a ndigwa kĩti. Ithuĩ tũrĩ atumia a Ngai, tiguo? Tũtirĩ atumia a ndigwa, tũrĩ atumia a kĩ? Na nĩkĩo njũkĩte gũkũ kũmũmĩrĩria, ndĩ ũmwe wanyu no niĩ ndĩmũthure. Ugai ndĩmũthure. O mũndũ auga niĩ ndĩmũthure. Niĩ ndĩmũthure ndĩ Purity. Ngathurwo njũkage kũmĩrĩria atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, ciana cia ndigwa, nĩgetha andũ mangaingĩra kĩratũ-inĩ kĩu na ngahota kũbit. Koguo ngwenda gwĩta Mr. Kamore, ndauga twĩna product inya, twĩna Jik, twĩna Down, twĩna Deto na twĩna kĩ kĩngĩ? Nduma na product inya. Jiki, oh, thabuni. Thabuni nĩguo main. Na thabuni rĩu wĩna competition. Koguo ona wathondeka thabuni waku, reke ũtuĩke unique. Ndũgathondeke thabuni tondũ nĩ marathondekwo. Kĩtio ona ũngĩthiĩ gũkũ kũrĩ andũ marathiũrũrũkĩra na tũbũyũ. Na arĩkorwo tu wathoma mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũgũthomithia ũtuĩke wa kuonjorithia ũcio. Ndũgatuĩke wa kuongerera maĩ nĩgetha quantity ĩingĩhe. Ndagũthaitha ũrĩa ũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, rutithia wĩra ũcio na Ngai nĩagũkũrathima. Koguo kĩrĩa ũkwĩgwatĩra nĩkĩo Ngai agũkũrathima. Wegwatĩra Jiki, Ngai akũhingũra mũrango wa Jiki. Nawe ũthiĩ ũkĩendagia, tondũ mũtumia ũcio wa ndigwa nĩwe warĩ the first manufacturer in the whole world. Na arĩkorwo we no ũtuĩke manufacturer wa ũmũthĩ. Kĩti akaugaga, Purity nĩokire gũthomithia, akĩthomithĩria manufacturers. Na arĩkorwo no mwĩgwatĩre kĩrathimo kĩu. Ngai wa mũrathime na amwĩke wega. Ndĩrenda gwĩta Mr. Kamore, nĩwe ũkwambĩrĩria, amũthomithie ũhoro wa detergent, tũgayanire product. Na nĩ wega kũmwĩra niĩ specialized na ũhoro wa makara, briquettes, charcoal briquettes. Nĩ mũraikara moĩ briquettes? Makara marĩa mathondekagwo na rĩu gũkũ ndona mũkawa haha wa Mr. Ken, nĩ akoragwo na makoro ma waru kate, rĩngĩ makoro ma marigũ, rĩngĩ cassava, mĩanga, maũndũ macio mothe. Ĩyo nĩ waste, tũhũthagĩra makara na waste. Kwĩna waste mũno nyingĩ gũkũ thĩinĩ wa Gĩthũrai 44. Na arĩkorwo no matũrehagĩra waste ĩyo makaiga haha haku, tũgoka tũga collect nĩgetha cioma tũgathondeka makara. Smokeless, tondũ tũrathiĩ clean cooking. Clean cooking, atumia maume ndogo-inĩ. Atumia ndaigua tũrenda kũmaruta ndogo-inĩ, tondũ thĩinĩ wa traditional cooking ĩrĩa ya ngũ ĩrarehe ndogo, atumia makarwaraga mahũri, atumia maitho, atumia hĩndĩ ciothe wĩ riko nginya wĩna ageni nĩ ndogo kũruta kĩmira ũguo, maitho magatunĩha. Nĩkĩo athuri marate atumia, ona arĩa ahiku nĩ tũramera thiĩ clean cooking, nĩgetha mũthuri waku auma na kũu bara na kũu wĩra-inĩ ena stress, oka sitting room gũtirĩ ndogo ĩramũkora, tondũ ũrahũthĩra clean cooking na smokeless jikos, smokeless charcoals. Twĩ hamwe na nĩ maragara marĩa ũthondekaga kũu gwaku nyũmba. Nĩwona wĩna gwate we? Wambũi rĩrĩa ũraruga kũu gwaku mũciĩ, waste ĩyo ũkamĩiga kando. Thĩinĩ wa plastic ta ici ciothe nĩ tũreka ũhoro wa recycling. Na thĩinĩ wa plastic icio ciothe no tũrathondeka makara nacio. Nĩ maũndũ maingĩ mũno kĩndũ tũreka. Na arĩkorwo tu no mũhũthĩre ũtonga ũrĩa Ngai atũhete. Na arĩkorwo tu no mũhũthĩre. Ndikanakome mbĩrĩra-inĩ. Ndikanakome mbĩrĩra-inĩ. Itanjorithĩtie wĩra ũrĩa Ngai ahete wa mũhuro wa riũa. Niĩ nĩ nduĩte matua mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ nduĩte matua gũtungatĩra Ngai na gwĩkĩra andũ ake hinya na kũma empower. Ti ũhoro wa andũ ake gũkorwo mena thĩna atĩ hĩndĩ ciothe mũrateng'erania na ateti. Ndamũthaitha tume kũu. 2027 ndamũrathĩra. Ugai ameni. 2027 ndamũrathĩra. Ateti nĩo magoka kũmũcaria, nĩ ũrĩa mũgakorwo mwĩ manufacturers, nĩ ũrĩa mũgakorwo mwĩ na ũtonga. Mũtigacarania na ateti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mr. Kamore ũngĩrĩ haha nĩgetha wambĩrĩrie jukumu yaku. God bless you so much. Ndamũgeithia rĩngĩ mũrĩega. Nĩ ngugĩte marĩtwa makwa. Ndiũĩ he mũndũ ũnyitire? Njugire merĩ. Rĩu mũngĩriganĩrwo ona kĩrĩa tũgũthomithia haha gũtirĩ mũndũ ũkũririkana. Njugire marĩtwa merĩ. Nĩ mũriganĩirwo inyuothe? Marekei kĩrĩa tũgũthoma mũtikariganĩrwo. Nĩguo? Njĩtagwo Jackson Mũgane Kamore na niĩ gwitũ nĩ Mũrang'a, ndĩ wa Mũrang'a. Ngwĩciria Mũrang'a gũtirauma indo njũru. Na Purity nĩ mũrata wakwa, tũkoretwo gwa kahinda we, kahinda ta ka mwaka ũmwe na kĩndũ twĩ hamwe. Nĩ tũthomithagia na niĩ kambuni yakwa ĩtagwo Long Ridges Consultants. Mũno niĩ ndikaga manufacturing, niĩ nĩ gũthomithia thomithagia. Nona manufacturing rĩ no ndĩraingĩra kuo tondũ kũu nĩkuo mbeca irĩ. Na rekei ndĩmwĩre thaa ici gĩthomo kĩrĩa tũkũmũthomithia haha ũrĩa ũgũgĩkĩrĩra manani tũgĩthiĩ mĩeri ĩngĩ 3 4 nĩ agoka haha kũheana ũira tondũ manufacturing nĩkuo mbeca irĩ, nĩkuo mbeca itigarĩrĩire. Tondũ ũmũthĩ ithuothe twainũka gũtirĩ mũndũ ũtaraingĩra riko, na riko rĩu rĩ either ũrahũthĩra makara, ũrahũthĩra gas, no nginya ũrĩingĩra riko wĩke atĩa? Ũruge. Ciana ciaku igĩthiĩ thukuru rĩ, mwana ũcio no nginya arĩhũrĩrwo kĩratũ rangi, mwana ũcio no nginya arĩthambio, mwana ũcio no nginya arĩhakwo maguta, na mwana ũcio no nginya arĩrugĩrwo tũirio tũrĩa egũkua agĩthiĩ thukuru. Na maũndũ macio mothe rĩ, okorwo nĩ rangi rĩ, nĩ twanyita ciringi cigana ũna, twatwara kĩrĩa, twatwara he mũhĩndĩ, twathiĩ twakinya he mũhĩndĩ twamũnengera, atũnengera rangi ũcio wa iratũ. Twatwara mbeca twaciruta gũkũ twacitwara India, na twĩna ũhoti ũcio wa gũcithondeka. Ngĩthiĩ briefly tondũ maĩ makwa nĩ ndona nĩ moka matikae kũhora rĩ. Niĩ ndĩna ũgĩ wa gũthomithia indo 33. No tũhote gũthondeka thabuni wa maĩ, he thabuni wa gwĩthamba moko ũrĩa wa maĩ, ũrĩa wona twathiĩ kũndũ ũgeni-inĩ, he kathabuni ũigagĩrwo harĩa ũkamimita kanini gakaingĩra moko ũgethamba nako. Nĩ tũthomithagia gũthondeka mathabuni macio, tũthomithagia gũthondeka mathabuni ma gũthambia indo. Wothe wa ũrĩa wa wona ũrĩa wa itonga ũrĩa wĩragwo atĩ anga wahutithia ũguo wathiĩ karũgio-inĩ gathiaga gathiĩte na maguta. Thabuni icio nĩ tũthomithagia gũthondeka, na nginya thabuni wa gũthambia indo wa maĩ. Nĩ tũthondekaga kĩndũ gĩtagwo fabric softener, nĩ tũgũthondeka ĩyo fabric softener rĩ, niĩ ndĩrenda gũtũmĩra marĩtwa macio maratũmĩrwo, tondũ marĩtwa macio nĩ mene. Fabric softener rĩ, nĩ kĩndũ ta kĩu, nĩ ta mũthemba ũcio mũthiaga kũgũra mũno. Inyuothe mwathiĩ kũgũra kĩrĩa supermarket rĩ, mugaga tũrenda kĩ? Tũrenda Downy. Ĩyo nĩyo yũĩkaine. No Downy nĩ rĩtwa rĩa kambuni, nĩyo brand yao. Rĩu ithuĩ tũramĩthondeka fabric softener ĩhana Downy. Nĩ tũthondekaga toilet cleaner, mathabuni ma gũthambia cioro, na nĩmo mwĩtaga Harpic. Wona gagwetwo kau mugaga Harpic. Harpic nĩ thabuni wene, no ithuĩ nĩ twĩtaga toilet cleaner. Nĩ tũthomithagia ũhoro wa gũthondeka hair food. Tũcuĩrĩ twanyu nĩ ndĩrona twĩ tũthaka. Na inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtathiaga supermarket gũthiĩ kũgũra maguta ma gũthondeka njuĩrĩ icio. Kĩrĩa gĩgũtũma ũthiĩ supermarket ũkagũre maguta macio na marathondekwo nĩ mũhĩndĩ rĩ, nĩ kĩĩ na wĩna ũgĩ ũcio, ũgĩ ũcio wĩkuo. Na tũngĩtuĩka empowered rĩ, macio mothe nĩ tũkũmũthomithia. Nĩ indo nyingĩ, ndĩna indo 33 iria thomithagia. Na rĩu rĩ, ngwenda twambĩrĩrie na gũthondeka ĩno fabric softener, na tũtĩ tũtũ no twehererio tũigwo harĩa kando na tũheo bucket ĩmwe. Na tũgĩkaga ũguo rĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka tũrathoma haha no wone tarĩ no ũkaire, no thaa ici kwĩ andũ maratwarithia ngari barabara nĩ ũndũ wa ũgĩ ũyũ. Mwene kambuni ya Bidco rĩ, reke tũige haha mbere, tũthondekere haha mbere. Mwene kambuni ya Bidco rĩ, he hĩndĩ twarĩ nake Dithemba. Na rĩrĩa aiguire maũgĩ marĩa andũ menamo rĩ, arigirwo atĩrĩrĩ, maũgĩ maya mena andũ aya menamo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ matinde gũkũ makiugaga matirĩ mbeca nĩ athĩni? Tondũ tũrathondeka thabuni wa kĩbandĩ ũkauma mwega gũkĩra thabuni ũrĩa ũthondeka, thabuni ũyũ mũteng'eraga na haha wĩtagwo mĩnĩngai. Ithuothe tũthiaga supermarket tuoete mĩnĩngai. Tũrathondeka thabuni mwega gũkĩra mĩnĩngai. Ũguo gĩthomo twĩna kĩingĩ, na kĩrĩa ingĩhoya, tondũ kũrĩ andũ maratwĩrorera marĩ nja, kana marĩ o harĩa hangĩ, ona marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ, andũ arĩa mangĩhota gũ support Windows, nĩ mama support, nĩgetha na ithuĩ tũhote kũmahe gĩthomo. Tondũ niĩ no ndĩkĩrutĩre ĩ, njũke ndĩkĩmũthomithie. No ngĩinũka nĩ no ndĩtwo baba na njũrio mũgate. Rĩu ũguo rĩ, akorwo no tũhote gũsupportwo, nĩ tũkũmũhe knowledge nyingĩ, tũthondeke thabuni wa thabuni wa ũyũ wa mũtu, tũthondeke thabuni wa ibandĩ, tũthondeke thabuni wa gwĩthamba. Ti atĩ nĩ wona wagũra kĩbandĩ, tondũ nĩguo twekaga, niĩ ũguo nĩguo twekaga gwitũ. Kĩbandĩ wona kĩagũrwo kĩbandĩ kĩmwe, gĩkamba gĩgatwarwo indo-inĩ. Ona gĩtanarĩkia indo-inĩ kwĩ ũngĩ gũkire nake nĩ ahiũkire nakĩo tondũ nĩ arenda gũthiĩ gwĩthamba. Akĩrĩkia gwĩthamba kwĩna ũngĩ nake ũrenda gũthiĩ kũhũra nguo akahiũka ona kĩbandĩ kĩrĩkũ. Reke tweherei hau. Hakorwo hena thabuni wa kĩbandĩ wa kũhũra nguo, twathiĩ indo-inĩ rĩ, tũtirathambia na ibandĩ. Tondũ mathabuni maya mathondekagwo na chemicals. Na chemicals ici imwe nĩ very dangerous. Ta rĩu chemical iria tũthondekaga thabuni wacio wa kĩbandĩ ndwagĩrĩirwo kwĩhutia naguo ngothi. Na nĩkĩo kĩratũma wone rĩ, kwĩna product nyingĩ mũno cia gũka gwĩthondeka kĩ ngothi, tondũ ngothi nĩ ciathũkire. Tondũ ũrateng'era ũgathiĩ ũkahiũka na kĩbandĩ ũgethamba nakĩo mwĩrĩ, ngothi ya mwĩrĩ nĩ very sensitive. Ngothi ĩno ya gũkũ maitho-inĩ na mwĩrĩ nĩ sensitive, ona ti tayo ya moko. Chemicals icio ikambia gũkũra. Na ithiaga ĩkũrĩte o kahora o kahora. Rĩu ũrĩtũraga supermarket kana nduka-inĩ ũkĩgũra anga nĩ ũgũrire serum, anga nĩ ũgũrire ndũ, anga nĩ ũgũrire ndũ, nĩ cia gũthiĩ gwĩka atĩa? Gũthondeka ngothi. Ũguo tũkũmũthomithia, ũthondeke thabuni waku wa gwĩthamba, na nĩ thabuni waku wĩthondekeire nĩ ũramenya kĩrĩa ũthondekete. Tũthondeke thabuni waku wa kũhũra nguo, wa gũthambia indo, wa kũhũra nguo, maũgĩ macio mothe twĩnamo. Na kĩrĩa kĩratũma twĩke maũndũ maya mothe nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhonokie ciringi. Angĩkorwo nĩ ũgũteng'era supermarket ũmũthĩ na 200 nĩgetha ũgũre rangi wa iratũ, ũgũre maguta ma kwĩhaka, ũgũre thabuni, anga ũgũre kĩrĩ, mbeca ici ciothe ũngĩcicokanĩrĩria rĩ, ũgũthiĩ ũgũre kĩrĩa, ũgũthiĩ ũgũre kĩrĩa product ciaku, ũke wĩthondeke indo ciaku, ũmenye mĩeri ĩrĩ kana mĩeri 3 rĩ, ndũnacoka nduka-inĩ gwĩka atĩa. Rĩu ũkĩng'otore kĩrĩa ũrĩonaga hau rĩ, nĩ ũkũhota nĩ ũkũhota gwĩteithia. Kĩrĩa gĩtũninaga ũmũthĩ nĩ gũtũraga ũteng'eraga na haha. Na nĩguo njũĩ, tondũ nani ndanakorwo ndĩ hau, nĩ njũĩ ũguo nĩguo twĩkaga. O kĩroko ũkaneana kĩbaũ nĩgetha gĩthiĩ kĩgĩre kĩbandĩ kĩmwe, kĩbandĩ kĩu kĩrenganio maita maigana, maita 3, honeke gĩa gwĩthamba, gĩa kũhũra nguo na gĩa gũthambia indo. Ũngĩtara mbeca icio iria ũrahũthĩra o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, na nĩngwenda mũndũ athiĩ eke mathabu, especially mũndũ wĩna twana tũrathiĩ thukuru, eke mathabu ma thabuni na rangi wa iratũ, tondũ icio nĩ indo iria igĩrĩire ya kĩrĩa mũno. Ũrore nĩ mbeca cigana ũhũthagĩra na maguta ma kwĩhaka, ũrore nĩ mbeca cigana ũhũthagĩra. Ũcio na hĩndĩ ĩyo tũtitarĩte atĩ nĩ ũrĩthiĩ saruni gũthiĩ gũthondekwo gacuĩrĩ tondũ ũkĩenda ũikare na gacuĩrĩ koru. Ithe tiguo? Ũrore nĩ mbeca cigana icio ũrahũthĩra. Mbeca icio korwo no tũhote gũcihonokia rĩ, ithe to citũikie mbere. Rĩu na macio manini no ngũthiĩ ngĩaragia, niĩ ndĩ mwaria mũno. Reke tũingĩre production-inĩ. O mahiũ. Reke twambĩrĩrie na ici 5. Nĩ mahiũ biũ. Nĩ matherũku. No haha tũraruta wĩra ithuothe. No ũkuoya mũiko? Nyita mũiko. Hmm? O hena ũngĩ. Thĩinĩ wa fabric softener rĩ, marĩtwa maya mamwe niĩ no njage kũmamenya. No wathiĩ nduka-inĩ iria ciendagio chemicals, uge ndĩrenda fabric softener. Na niĩ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa ndĩrenda kũhũthĩra mũno, niĩ ndirenda kũhũthĩra Downy. Wona ũiga ũrenda fabric softener, ũkwenderio indo ihana ũũ. Ũkwenderio gaka, wenderio gaka, wenderio gaka, na wenderio tũtũ. Rĩu ithuĩ tũgĩthondeka tũrathondeka indo ici nĩ cia 5 liters. Icio tũragũrĩte. Na nĩ tũgũcoka tuongerere maĩ mangĩ rita 3, ũguo end product ĩgũkorwo ĩ rita 8. Rĩu gaka nĩko twambagĩrĩra. Maĩ macio matherũku biũ, reke tũmekĩre harĩa. Ngwĩhoka nĩ matherũkire biũ, tondũ maga gũtherũka no mekũ backfire. Na ndirenda backfire. Nyita haha. Icio nĩ rita 5. Kanyamũ kau ta hutia na moko tondũ ti koru, ũmuonie ũrĩa kahana, ũtanamba gũgaitĩrĩra. Kahana mũcere. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũhũthĩre maĩ mahiũ, tondũ ndũngĩkoroga na maĩ mahiũ gakue. Ũguo gaitĩrĩre gothe hau, ũkoroge, mũteithanie gũkoroga na twambĩrĩria gũkoroga gatikarũgamwo. Continuous. Continuous. Nĩ ũmwe. Na tũthiĩ direction ĩmwe, tũtigathiĩ maita merĩ, reke tũkoroge mũndũ ũmwe. Tũthiĩ raini ĩmwe. Akorwo twathiĩ clockwise, tũthiĩ clockwise. Tũkoroge tũtigĩrĩre hatirĩ hangara ona ĩmwe yatigara. Tũkoroge biũ. Hau nĩho rĩu wĩra ũrĩ. Aca, ndũbatiĩ gũkoroga the other way round. Tondũ wona wathiĩ kĩrĩa, wathiĩ rĩu kũu nĩ kuruga. So, angĩkorwo nĩ mwena wa right, nĩ right. Okorwo nĩ left, nĩ left. Rĩu gũtirĩ mathogothanio ũrĩa tũgothogonagia ngima ngani na ũũ na ũũ na ũũ. Okay. Aha. Rĩu atumia nĩ mũrerorera. Ndĩrenda gĩthomo gĩkĩ kĩingĩre thĩinĩ wa meciria manyu. Na no mũkuhĩrĩrie mũkona, kana matikambe gũkuhĩrĩria mathiĩ na mbere na gũkoroga. No mũkuhĩrĩrie. Mũkoroge biũ o kahora o kahora. Nĩguo the final product yumĩre ũrĩa tũrenda. Eroreri, nĩ mũrona ũrĩa tũrathiĩ na mbere kwĩruta. We are empowering Victors of Faith Githurai 44 Widows. O ta ũrĩa ndamwĩra hau gabere, eherera kamera ĩno hanini. O ta ũrĩa ndamwĩra hau gabere, nĩ tũkire Githurai 44, haha harĩ twĩ Uncle Sam stage. Ũndũ ũyũ wa Victors of Faith Widows nĩ niĩ ndĩũrũgamĩrĩire, nĩ niĩ the founder of Victors of Faith Widows. Ndamĩambĩrĩirie rĩrĩa mũthuri wakwa ahurũkire, nĩguo ndahotire kũmenya ruo rũrĩa atumia a ndigwa mageragĩra, tondũ niĩ rĩu nĩ ngoretwo ngĩrũgerera. Na no niĩ the founder of the air, no sorry, mũthuri wakwa the late Robert Wambi nĩ arĩ the founder of the air driving school. O rĩrĩa amĩhingũrire, ndianinire mĩeri 3 Ngai akĩmuoya. Nake Ngai akĩhe hinya ngĩhota gũthiĩ na mbere na thukuru wa the air driving school. Sorry, eroreri aitũ nĩ mũrona wĩra no ũrathiĩ na mbere. Nĩ ingĩmũhoya, o mũkĩroragĩra mũndehere ciana cianyu kũrĩa the air driving school. Tũkoragwo off Kamiti Road. Ũtanakinya Kamiti umĩte na Roysambu. He handũ hetagwo Uncle Sam Stage. Wĩ hau no ũhũrĩre thimũ citũ nĩcio 0723 5313. Sorry, ndĩ namba nyingĩ, reke njokere ĩyo ya wĩra 0723 53 19 37. Mũndũ witũ wa kamera no ũmanengere namba ĩyo 0723 53 19 37. We are empowering gĩthũngũ nĩ kĩremaga rĩmwe nĩ wa gũciarwo kũrĩa raneti kũndũ gwĩtagwo Thaboga. Rĩu gĩthũngũ nĩ kĩarĩ challenge harĩ niĩ, ona ndabatire hũma, ona tiga nĩ Ngai niĩ ona ndiũĩ rĩrĩa ngathi mũrĩmo ngaria gĩthũngũ kĩrĩkũ, no nĩ Ngai nĩ agakorwo ehete ũgĩ wa kwaria gĩthũngũ. We are empowering victors of faith widows. Turenda mamenye gũthondeka detergent. He rĩtwa twerwo tũtibatiĩ kũhũthĩra rĩtwa rĩu, nĩ rĩtwa rĩa kambuni ene. Rĩu tũkũhũthĩra rĩtwa rĩrĩ, we are empowering victors of faith widows how to make detergents cia kũhũra nguo, cia gwĩthamba, cia what not, everything. As you can see, we are still going on. Haha nĩ gũthiora gũthiora ngima ĩrĩa ũkũigĩte ta mĩrute, ũthiore ũthio na twerwo okorwo nĩ right ũthiũrũrũkie right, okorwo nĩ left ũthiũrũrũkie left. So weka mathogothanio maku haha tũkũruta ngima. No tondũ twĩna teacher here, the teacher nĩ aratuonia ũrĩa tũbatiĩ gũthiĩ anti clockwise or clockwise. So no ũthiĩ na mbere kamero, nĩ ndakũnengera, no ũthiĩ na mbere na kũmũtarĩria. No tũrakoroga tũtirarũ tũrarũgamĩra ũguo hĩndĩ ũgĩka ũkĩruta wĩra ũcio wĩ wiki, ũka make sure indo ciaku nĩ ũigĩte hakuhĩ ciothe, no maĩ macio maikare riko. Tũhũthagĩra maĩ maratherũka. Haya, o agĩkorogaga rĩ, ũngĩ nake nĩ anyita gaka. Ĩno nayo nĩyo ya kerĩ, nĩyo tũgwĩkĩra hau. Ũmĩkĩre hau ũcoke tũkoroge. Twauga marĩtwa no twage kũmenya marĩtwa ũrĩa metagwo, no wathiĩ nduka-inĩ iria ciendagia chemicals ici cia gũthondeka thabuni, wona wamera ũrenda kĩrĩa, wamera ũrenda Downy kana ũmere ũrenda fabric softener, ũkũnengerwo indo ici o ũguo cihana. Bata nĩ ũmenye ũrabatara kiwango kĩrĩkũ tondũ ikoragwo ciĩ thime. Akorwo ũrenda gũthondeka rita 10, ũthiĩ uge ũrenda gũthondeka rita 10. Ũgĩthondeka rita 10 rĩ, ũkambĩrĩria na maĩ rita 10, ũcoke ũkorwo na mangĩ pembeni rita 6. Sawa sawa? Twambĩrĩria na rita 5. Nicio ici tũrathondeka thaa ici. Ngwĩhoka maĩ macio nĩ megũthimĩtwo wega biũ nĩ rita 5. Nĩ twekĩra product ya kerĩ na no tũrakoroga. Haya, kuma hau rĩ, mũndũ nĩ anyita tũtũ ũkunũre, kunũra wonorerie hau. Egwĩkĩra twĩ tuothe twĩrĩ? Ĩĩ, egwĩkĩra tuothe twĩrĩ. Ĩno nĩ perfume. Nĩgetha ĩnunge. Nĩguo tũtikanunge masigino. Perfume nĩ mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ũguo ũgũthiĩ wĩtie perfume kũringana na taste yaku. Niĩ taste yakwa ĩkoragwo ĩ lavender. Itĩrĩra hau. Taste yakwa ĩkoragwo ĩ lavender. Rĩu ĩyo araitĩrĩra ũbogotharĩ, ndĩrĩ na atĩ kadot kadot. Aca. Nĩ puru puru puru. Sawa, mĩikĩrĩre piũ yothe piũ. Rĩu ũkoroge piũ, koroga ndagĩka 3 ũtegũtigithĩria. Ũtegũtigithĩria nĩ gũkoroga piũ. Na wanoga hena ũngĩ no athiĩ na mbere na gũkoroga, na angĩkorwo wĩ sawa no sawa. Ũrĩa mũrenda mũteithanie nĩ sawa, but haha tũkuma na kĩndũ kĩega piũ haha. Haha kĩndũ kĩrĩa tũkuma nakĩo gĩgũkorwo gĩ sawa. Nĩ mwakaigua? Nĩ mwakaigua? Ithe ndĩoka biũ. No tũrakoroga. Tuga tũkoroge ndagĩka 3 continuous. Ũngĩrora rĩ, ndiũĩ kana twĩna kanyamũ kangĩtahia. Mahiũ. No tũrathiĩ na mbere. Haiya. Ala. Kaĩ yacenjia rangi? Ĩĩ, nĩ yacenjia rangi. Yacenjia rangi nĩkĩ? Nĩ twekĩra kĩrĩa, nĩ twekĩra karangi. Oh, ndatigĩrĩra mwekĩra perfume nĩguo mũndũ anunge wega ahũra nguo ĩyo. Nĩkĩ? Karĩa kangĩ tũgĩkĩrĩte ga kerĩ nĩ kauma nĩ kauma karangi. Aha. Ĩĩ. Oh, nĩkĩo yacoka yatuĩka green in color. Ĩĩ. So the color you choose yourself, the color that you would like. Kara nĩ kũringana na choice yaku. Aha. Ĩĩ. Okay. Choice yaku nĩyo kwĩra either wĩkĩre blue, wĩkĩre green, we no ũgũchoose kĩrĩa. Ta rĩu nona niĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ndamenya gũthondeka dauni, nĩ ngagũra kara yake ya red. Tondũ nyendete red. Kana purple. Mũno mũno tondũ nĩ Valentine rĩ, rĩu ngagũra ya red. Nĩ sawa. Rĩu ona ndekĩra nguo ya red rĩ, nganunga ĩyo ya red. Ya. Ĩĩ, kana rĩu ndathiĩ njĩkĩte red na ndĩranunga o red. Ĩĩ. So thank you. No tũrakoroga. Tũga tũkoroge 3 minutes. Ĩno nĩ fabric softener. Ĩĩ. Koroga tu. Ala. He. Gũkũ kwagĩrire maĩ. Ĩ? Teke nani hutahutie njigue ũrĩa mũraigua. So twerirwo nĩ gũthiũrũrũkia. Kama ni ride ya side ya ũramĩta kĩ? Anti-clockwise ama rice? Clockwise ama anti-clockwise? Anti-clockwise ama clockwise. Rĩu ũguo ndĩrathiũrũkia nĩ clockwise kana nĩ anti? Ĩyo nĩ clockwise. Oh, clockwise nĩ kũrĩa ũrathiĩ, kũrĩa ũracoka na thutha reverse nĩguo anti-clockwise. Ũkaũndeithie mwana witũ ũngĩ nĩ oke ũigue anti-clockwise ũrĩa aratũtwarithia. O twetereire our product. Na arĩa mangĩenda product matuone. Rĩu tondũ nĩ twamenya ũhoro ũyũ, tafadhali tuoneni. Mũcere Gĩthũrai gĩa 44 ũrĩa ndamwĩra twĩ haha Uncle Sam stage, Uncle Sam stage. Wĩ Uncle Sam stage no ũrie the air driving school nĩ ũkũrehwo kwa Madam Kate, na nĩ niĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha tũgĩtarĩria ũrĩa mũndũ athondekaga twĩrwo ciĩtagwo atĩa? Ndirenda kũhũthĩra rĩtwa rĩene, detergents. Ĩtagwo fabric softener. Oh, tũgĩthondeka fabric softener. Rĩu no mũtũcerere haha Uncle Sam stage nĩguo angĩkorwo nĩ mũrenda fabric softener tũkamũne na bei ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twa tumenyonga bei, tondũ no tũrathiĩ tũkĩmenyaga gũthondeka nyamũ ĩno, tumenyonga bei. Na mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe our YouTube channel nĩyo Victors of Faith Widows. Na Victors of Faith Widows tũkoragwo Gĩthũrai gĩa 44 haha Uncle Sam stage. Nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia a ndigwa a Gĩthũrai 44, na no niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire gĩkundi kĩa ndigwa kĩa JCM Widow kũrĩa gwitũ headquarters, kũrĩa tũkoragwo tũtongoretio nĩ our Bishop Ben Gathũngũ na mũtumia wake nĩwe Reverend Joy. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ anyitire guoko, ngĩmenya nginya kwaria mbere ya andũ ndiũĩ kwaria mbere ya andũ, ngĩkunũka hakiri kũrĩa ndakunũkĩte, ngĩmenya maũndũ maingĩ. Na tondũ wa ũguo nĩ ndamũcokeria ngatho andũ othe a JCM marĩ kũraya kũrĩa UK. Doreen nĩ twakũgeithia inyuothe, John akina Ann akina Beatrice mwĩ kũrĩa UK JCM, nĩ ndamũgeithia ngĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ mũranyitĩrĩire gĩkundi kĩa JCM Widows kũrĩa headquarters, na nĩ ngũmũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ marakenire. Hiyo sio kawaida, na tũthiĩ na mbere na kũiguanagĩra tha, hands of compassion. Arĩa maratwĩrorera o rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho, ona ngĩmũcokagĩria ngatho nĩ ngũmũria o harĩa mũrĩ mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera twĩ live Kũrũria TV na twĩ live Facebook page yakwa nĩyo Kate wa Wambi, na no tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra o ũguo tũrathiĩ na mbere o rĩ oho tũrĩ o hau, no tũroria athuri a ndigwa, no twende tũnyitanagĩre na inyuĩ harĩa mũrĩ nĩguo ona angĩkorwo nĩguo haha hena atumia a ndigwa meho, no umĩre na mũtumia ũmwe wa ndigwa ũrĩa angĩenda kũhika. Atumia athuri a ndigwa tigai kwĩhitha, tigai kwĩhitha, nĩ tũramũbatara, na mwathani athiĩ na mbere na kũmũmenyerera. Back to you. Rĩu twarĩkia gũkoroga nĩ tũgũka tũkoroge ndagĩka ithatũ, rĩu tũgũcoka tũmĩige kando nĩgetha ĩhore. Mũira tũrĩkie gũthondeka thabuni ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ ĩgũkorwo yahora. Rĩu nĩgetha tuona kũringana na thickness yayo rĩ, tũmenye maĩ marĩa tũgwĩka atĩa, tũkuongerera. Ũguo nĩguo tũthondekaga fabric softener. Nĩ twanyita? Ĩĩ. Ĩĩ. Ta nyita, toria kĩũria kĩu na kakero. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, gũthondeka fabric softener No gũthiĩ kũrĩa detergent ici ciendagio ũgetia fabric softener ũkaneo ĩ yothe ĩthime. Bata nĩ uge atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũthondeka rita 5 kana ndĩrenda gũthondeka rita 10 kana ndĩrenda gũthondeka rita 15. Ũkũnengerwo kũringana na rita iria weka atĩa ũrenda. No tũririkane ũngĩ miss step ĩmwe, fabric softener yaku nĩ ya backfire. Ũguo tũrutaga wĩra na maĩ matherũku. Hau nĩ twanyita. He mũndũ wĩna kĩũria? Kĩu nokĩo ngwendaga kũmenya tondũ ndirĩ ndona ndanathondeka thabuni no ndirĩ ndona ũgĩkĩrwo maĩ mahiũ. Oh, ũyũ rĩu nĩ ĩno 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 ĩthondekagwo na maĩ mahiũ. Ndanyita rĩu. Next time nĩ ngũthondeka. Thank you, mama. Thank you. Yes, thank you mama. Ũngĩ wĩna kĩũria mwarimũ witũ haha. Thank you. Na ũkuhĩrĩrie kamera ũguo nĩguo andũ maigue. Niĩ ona ti kĩũria ndĩnakĩo, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ nĩ maikaraga me kĩriga-inĩ tondũ niĩ no kũigua njiguaga fabric softener, na rĩu niĩ ona ndũrĩte njiguaga andũ makiuga nguo igakĩnunga wega na tũtirakĩmenya rĩu tondũ ũhoro ũyũ nĩ wagĩtũkora, na inyuĩ mwena kũu nja mũgĩtũnyite mbaru ta atumia a ndigwa nĩ tũgũkena twanyitwo mbaru haha twĩna Kĩti nĩ atuonetie maũndũ mega. Rĩu tũkuga atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgũcoka gũthĩna ona ũrĩa tũraikaraga rĩu nĩ twacenjia mũtũrĩre nĩ tondũ twakĩmenya kũnungia nguo, gũthondeka mathabuni, na twakĩigua ithuĩ tũtigũcoka gwĩthamba na thabuni wa kĩbandĩ, tũtigũcoka gwĩthamba mathabuni ma nguo ona kana maindo nĩ tondũ tũtirakĩmenyaga. Na nĩndacokia ngatho mũno handũ-inĩ heo akamũira tũgĩthiĩte ikinya rĩu rĩngĩ. Mwarimũ, tũgĩthiĩ na mbere. Kei ndĩmũrie kĩũria tondũ inyuĩ nĩ mwaraga kũnjũria kĩũria. No wĩrĩgĩte gũthiĩ kũgũra nduka-inĩ kũgũra fabric softener? Atũgũraga. Mũtigũraga? Hĩhĩ, tũtigũraga. Tareke o tũgĩthiaga na mbere, tareke Google menye rita ĩmwe ĩrendio mbeca cigana. Kana ũrĩa wĩkĩrĩa mũno no andeithie. Wĩingĩre Naivas tuone fabric softener rita ĩmwe ĩrendio mbeca cigana. Kaĩ tũgũraga ithuĩ? Reke tũgugu. Gacacheti ka mbaũ gakoragwo kena miririta cigana? Ona tũtingĩhota kũmenya kana ona tũtingĩthoma tondũ ithuĩ ona nĩ kũmenya tũramenya atĩrĩrĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ti kanyamũ gaka andũ marahũra nguo nako ũkona makamũra nguo magatwara haha makarinda makarinda hau nguo icio ningĩ nĩ cianĩkwo na maĩ mau na itikũhihwo anga atĩa cigagĩthiĩ ikĩnunga wega. Mũcoka mũtũrie atĩ koimaga atĩa. Rekeni niĩ ndĩmwĩre. Ano rĩ, ũngĩhũra maita na 700 ma 89 rĩ, ũkũhe na mbeca cigana? Mũndũ ũrĩa wagĩire A mathabu, niĩ ndagĩire E. Ũrĩa wagĩire A nĩ atwĩkire mathabu. Atĩ wamera kĩ? 700 ma 89. 789 times nĩ rita ĩmwe na ti nginyu. Ũhũre maita na rita 5 nĩ ciringi 3,000. Ona ti 3,000, reke tũciĩte 4,000 tondũ haha hena tũmatigari. Hena ciringi ngiri cigana? 4. Na tũgũrire kemiko magana maigana? Na citinakinya matatũ. Ũngĩthiũrũrũka o mũthenya rĩ, ũngĩthiũrũrũka o mũthenya ũka make sure o mũthenya nĩ wendia rita 5 cia fabric softener rĩ, ũkũinũka na mbeca cigana? 6,000. No. Atĩ? Tacokera. Ũngĩthiũrũrũka o mũthenya ũkendia rita 5 cia fabric softener o mũthenya, mĩendio o aya marendia. Mĩendio ũguo. O aya marendia. Ĩno nĩ Carrefour na nĩyo ĩ raithi mũno. Ũguo kũngĩ no ũkorwo nĩ 900. Ũngĩhota kwendia rita 5 o mũthenya rĩ, mathabu mau mũtiĩkange o rita 5 o mũthenya rĩ, wĩna mbeca cigana? 3,500. Na nĩ mũthenya ũmwe. Na nĩ mũthenya ũmwe. Mwarimũ rĩ, na pole sana arimũ arĩa mũratwĩrorera mũtikaigue hau. Mwarimũ ararĩhwo mbeca cigana mweri? Icio. Ona yuga ararĩhwo 40,000, nĩguo? 40,000 rĩ, he thikũ 30. Ũguo oro mũthenya arathũkũma mbeca cigana? Ndakinyĩtie 1,500. Nawe wathondeka mbeca cigana? 3. 3,000. Ũguo rĩ mawĩra maya tũramũbundithia rĩ bata nĩ wĩkĩre kĩo. Wagĩrĩire tuga ujitume. Wona wekĩra kabisa. Wona wekĩra kĩo haha hena indo. Nĩguo. No ũtangĩona ciringi 300. No ũtangĩona 300 ndĩmũpromote na cia mũthenya wa mbere. Ithe 300 tũmone. Nĩguo. Rĩu rĩ ũngĩkĩrũmĩrĩra makinya maya tweka rĩ ucoke uthondeke ka product gaku kagire ri uthiururuke guku ri guku kwanja ni area ya andu na ya mbia na ya mbeca hau muno uthiururuke ri wendie rita ciaku 5 ri wainuka na ngiri ciaku 3 na kiri na 500. Thank you. Wakira riri mundu uria uthire kibarua kia nguo arutirwo nguo kirima acoka arihwo 500 na atinda muthenya mugima na atinda na haha ndagika 30 citinathira na haha ri we ona wetuma ri ũyũ nĩ wĩra waku wa kwĩyandĩka kĩo gĩaku no ũthiĩ na wendie na ithaa rĩmwe na wĩinũke na ũkome. Yes, bata nĩ program meciria maku uge it is possible no kũhoteke. Amen. Nĩ tiguo? Nĩ tũgũthondeka mbeca na twehere mawĩra-inĩ moru. Moru. Twehere mawĩra-inĩ moru tũthondeke kĩ? Tũthondeke mbeca. Nĩguo. Ke tũthiĩ product-inĩ itũ ya kerĩ na nĩ thabuni wa maĩ. Thabuni wa maĩ. Thabuni wa maĩ wĩ mbeca. Okay. Wĩ mbeca piũ. Bata nĩ ũthondeke kĩndũ ũrĩa kĩbatarĩte. Quality product. Quality. Tondũ thabuni mekwa andũ nĩ marathiũrũrũkia tondũ tarĩu andũ aingĩ maugaga atĩrĩ niĩ ũcio ndigũthondeka andũ makĩiyũre gũkũ magĩthiũrũrũkia. But quality ya mathabuni macio ndĩkoragwo ĩhanaine. Tondũ rĩu rĩ mũndũ nĩ arenda gũthondeka baida aga skip kĩrĩa step imwe kana akongerera maĩ nĩgetha kĩ nĩgetha thabuni umie. Ũngĩthondeka thabuni ũcio no ũthondeke ũrĩa wagĩrĩire rĩ wendie thabuni waku ciringi 60 na ndũkagũagũe utapata pesa. Amen. Rĩu ũguo kuma nĩ ta rĩrĩ mũndũ wakwa nona ta rĩu no ũthiĩ hoteli fulani ũreherwo tomato warora tomato ĩyo maĩ marĩa ĩkĩrĩtwo rĩ nĩ ũgacoka ho rĩngĩ. Rĩu na inyuĩ kĩrĩa mũgũbundithio haha mũtikongerere maĩ mũtigathũkio. You have good quality. Thank you. Tũrute quality ũrĩa yagĩrĩire. Haya thabuni naguo tũgĩthondeka rĩ ũyũ nĩ ũkoragwo na tũindo tũingaingĩ. Hena product ĩno ici tũtiendaga mũno gũcihutia ona ũrĩa ũgũkorwo wagĩkorora tũtikahutie mũno na moko matheri tondũ ici nĩ irĩaga mũndũ. Twĩna ĩno ĩmwe ĩno ĩtagwo Ufacid. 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 Andĩka hau ufa. Ufacid. Ĩrĩa ya nyũmba ĩgamba bu bu ĩrĩa mwĩkĩraga ĩkagambia rwĩmbo rĩu ndũngĩriganĩrwo nĩ rĩtwa ufa. Na kwĩna angĩ mamĩtaga sulfonic acid. Sulfonic acid. Ĩno nĩyo ya mbere no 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 ũgwĩka atĩ nĩ harutĩre andũ. Na nĩ mwerũ ĩno ndĩrenda kũnyitwo ũru no ĩgũcine moko nĩ ta acid ya ngari if I'm not wrong. Ũitĩrĩre hau gothe umimine hapo yote na utake care usishike nayo. Oya tũtirekĩra maĩ. Nĩguo mam. Thank you. Thank you. Nĩndona wĩ kĩrathi. Na tũtigatũkanie. Rĩu ĩyo nĩyo twerwo nĩ ufa wariganĩrwo ũkaririkana ufa ĩrĩa ya redio ĩyo. Na ũmenyerere ũgĩkĩra ciara ndũkamĩhutie. Ũrĩa nĩ aramandĩkĩra secretary wao e harĩa. Ha twĩna ĩngĩ haha. Ici tũragũrĩte cia gũthondeka rita 20. Yes. Ũguo ici gũgĩthiĩ kũgũra ũgũraga kũringana na rita iria ũrenda gwĩka atĩa? Gũthondeka. Gũthondeka indo ciothe. Product yothe ũgathondeka. Ona kana nĩ thabuni wa ona kana nĩ thabuni wa kĩbandĩ twakinya hau. Ũthiaga kũringana na pieces. Okorwo nĩ kĩbandĩ ũthondeka kũringana na pieces iria ũrenda gũthondeka. Akorwo ũrenda gũthondeka pieces 12 he maguta marĩa ũkũhũthĩra. He caustic ĩrĩa ũkũhũthĩra he indo iria ingĩ ũkũhũthĩra tũgũraga kũringana na kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa gũthondeka. Ũguo ici citũ nĩ cia rita cigana? 20 liters. Yes. Ha ĩno nĩ product ya kerĩ ĩtagwo Ugerol. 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 U N G E R E L. No macio matigagũthĩnie. We bata bata we thiĩ uge ndĩrenda gũthondeka thabuni wa maĩ rita 40. Ĩrĩ. Ĩrĩ. Ũkanengerwo indo icio mara Ũkanengerwo that indo- that. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo yunjero rĩ, ĩna thĩna mũndũ angĩhutia nĩ Ĩyo akũgwa. ĩyo ti njũru. Koguo ti njũru ta ufa. Ufa seed nĩyo ĩkoragwo Ah. ĩyo ĩkoragwo ya acid. Okay. Ĩkoragwo ya Sawa. acid. No tũthiĩte no tũrathiĩ wega. Aha. Haya. Atumia nĩ mũrerorera maũndũ marathiĩ magĩrĩte. Ndĩmwĩrire thahabu, rĩu ĩno nĩ thahabu tũronio haha ĩ moko-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciĩ hau. Ĩĩ. Aha. Haha naho rĩ, Aha. hena tũindo twĩrĩ tuohetwo. Ũyũ rĩ, Ĩĩ. ũyũ nĩ cumbĩ. Ĩĩ, ũyũ nĩ cumbĩ. Ũrĩa twĩkagĩra irio. Ona wa irio no tũhũthĩre. Ũngĩaga ũyũ rĩ, no tũtũmĩre wa irio. No ũyũ nĩ different, ndona wa Ũcio gĩtungu. ũcio wĩtagwo industrial salt. Oh. Industrial salt. Ĩĩ, tondũ ndona gĩkĩ nĩ gĩtungu gũkĩra. No shortcuts. Ĩĩ, rĩu ũcio nĩ cumbĩ. Ũhana cumbĩ wa ng'ombe. Taitĩrĩria kahora tuone kana nĩ gĩtungu kana nĩ ta cumbĩ ũrĩa tũrĩaga naguo irio. Nĩ mũtungu ũcio. Ah, gĩkĩ nĩ kĩigana ta niĩ. Gĩkĩ rĩ, gĩkĩ gĩcumbĩ kĩigana ta niĩ kĩrenda gĩthiĩ slim impossible. Tondũ naniĩ nĩkuo rĩu ndorete, nĩ norete mũno hanaine nakĩo. Haya, nĩ twekĩra cumbĩ. Ĩĩ, ona ũcio nĩ Ona ũcio cumbĩ. no cumbĩ. Tũwĩikio kũu. Yes, no tũthiĩte o Rĩu wega. kuma hau rĩ, ndiũĩ kana ũkwenda gaka Eh. kana ũkwenda ũcio. Aha. Ũkoroganie biũ nginya ciguane. Ũkoro no ĩno rĩ, nĩ rĩ na clockwise kana no ũrĩa ũgũthiĩ. Twekĩra maĩ rĩ, Eh. rĩu twekĩra maĩ hau nĩho harĩka atĩ. Rĩu haha no eke bogotharĩ Haha ũrĩa no eke arenda. ũrĩa egwĩka atĩ. We. No twekĩra maĩ. Bogotharĩ sawa. No maĩ moka nĩ anti clockwise kana clockwise. Ĩtiguo. So ngima yothe korogai hau, mũkoroge o gũkoroga biũ mwanoga mũteithanie. Mwĩroreri no tũrathiĩ wega na mbere o ta ũrĩa ndĩraikara ngĩmwĩraga, aya nĩ atumia a ndigwa a kuma Gĩthũrai 44, twĩtaga Victors of Faith. Nĩ ithuĩ acio, reke ngarũre mũtuone. Nĩ ithuĩ acio. Ngai no athiĩte na mbere na gũtũhe hinya na tũgathiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Tiga nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩrĩ haha, na tũgoka gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no ũthiĩte na mbere na kũrora ciana citũ na mĩtũrĩre itũ. Atumia aya a ndigwa no tũrathiĩ tũkĩmekaga empowerment harĩa tũkũhota, na angĩkorwo hena mũndũ ũngĩ e handũ oĩ angĩmekĩra empowerment makĩria ya ũũ tũĩ, no tũkene. Na angĩkorwo hena mũndũ ũngĩkorwo na wĩra handũ aigĩte, no marutage mawĩra mau o makĩendagia thabuni ũyũ, tondũ mũthabuni ũyũ ona no mendie hwaĩ-inĩ mauma mawĩra-inĩ mao. Nĩ thengio mũno nĩ gũtwĩrorera na mũthiĩ na mbere ũguo na gũtwĩrorera na mũthiĩ na mbere na ũguo na gũtũthikĩrĩria andũ aitũ. Atumia aya a ndigwa nĩ ndĩmendete, ndĩmendete biũ tondũ ona niĩ ndĩrĩ amwe ao. Nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthiĩ na mbere o ningĩ na gũtwĩrorera tondũ twĩ mweri wa waliopenda nao, twĩ February waliopenda nao, na kũrĩa The Air Driving School nĩ tũrĩ na special offer. The Air Driving School nĩ tũrĩ na special offer of 10% discount. Woka kahinda gaka gothe ka mweri ũyũ wa kerĩ waliopenda nao, nĩ tũraheana special offer. Mwoka mũrĩ erĩ, mũthuri na mũtumia, mũkaheo more than 30%. Rĩu no mũnyitane mũrĩ erĩ ona mũhenie, no no mũngĩhenia ũke na mũndũ ũtarĩ mũthuri na mũtumia waku ũnjĩre ũyũ nĩ mũthuri, tondũ wa kũ grab the opportunity. Niĩ no gũthiĩ na mbere gũkũ register, ngwandĩke ngũhe the discount. Nĩ tũthiĩ na mbere atumia, nĩ mũnogire? Korogai biũ. Ngai kĩhanire tarĩ gĩkima gĩkĩ. Ĩ? Nĩ ta gĩkima kĩrĩa gĩa gĩcagi, kĩrĩa gĩa gĩthĩi. Wageragia kũnyitithania ma. Ũkageria gwĩka atĩa mĩiko na andũ na andũ gĩkarega. Rĩu kĩhana ũguo, reke ndĩmwĩre tondũ mũtirakĩona. Ĩ? Kai, gĩkĩ no kĩrĩnyitana. No nĩ gĩkũnyitana, tũkire kũ empower. Rĩu haha nĩ ngima ĩrĩa ũrĩaga ũgakoroga. Mwarimũ, kĩnyitane biũ gĩtuĩke soft. Rĩu gĩtuĩke rĩu soft biũ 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 biũ. Ĩĩ, gĩtigũtuĩka soft. Ũguo rĩu kĩhana rĩ. Gĩ sawa? Gĩ sawa. Koguo kĩ mixture gitũ gĩ sawa? Gĩ sawa biũ. Aha. Kuma hau rĩ. Twĩna kanyamũ kangĩ ke haha. Aha. Gaka nako gatiendaga kũhutania na maĩ. Na So, ndũkahingwo nĩ kamera hau. Ũgĩka production ciaku, ũgĩka atĩrĩ gaka ndũkanehutie na maĩ. Gaka nĩ karĩaga mũndũ moko. Oh. Getagwo caustic soda. Eh? Caustic soda. Caustic. Caustic. Caustic soda. Ĩĩ. Aha. Gaka nĩ gateithagia mũno ũhoro wa kũruta gĩko nguo-inĩ. Oh. Ĩ gĩkĩ twĩkĩrire kĩhana white rĩ, gĩkĩ gĩkiria rĩ, ĩyo ĩtagwo foam forming, foam, foam forming booster. Foam forming booster. Foam nĩ Mũhũyũ. Nĩkĩo gĩthondekaga kĩ? Ah, Mũhũyũ. Mũhũyũ. Ĩĩ. Nĩkĩo cikoragwo na mũhũyũ, detergent icio. Ĩĩ. Oh. Haya, arabu ĩyo ĩngĩ nayo acid rĩ, na ĩno rĩ, citeithagĩrĩria kũruta kĩ? Gĩko. Kũruta gĩko. Na nĩko kau twekĩra. Tũthiĩ na mbere gũkoroga. Okay. Rĩu ĩrĩa ya mbere, ĩrĩa ya mbere ũgĩterithirie na kĩ, ĩrĩa ugire tũtikanyite. Ĩyo nĩ Ufacid nĩ acid. Na ĩteithagĩrĩria, ĩyo na caustic soda iteithagĩrĩria ũhoro wa kũruta gĩko. Oh. Kũruta gĩko. Ĩĩ, icio cirĩ igĩrĩ. Icio ci cierĩ. Ĩĩ. Twacoka twekĩra Ugerol. Ugerol nayo ĩteithagĩrĩria gũthondeka mũhũyũ. The puff itself, kĩrĩa kiumaga hau mũhũyũ. Ĩĩ. Rĩu gaka ka mũico nĩko nĩ twauga caustic soda na Ufacid nĩ cia kũruta gĩko. Kũruta chafu, darkness. Yes. Ĩĩ. Ha, nayo Ugerol wĩra wayo nĩ gũthondeka kĩ? Mũhũyũ. The form itself, mũhũyũ. Indo icio ciothe twekĩra hau gwĩ kĩndũ tũtanyitĩte wĩra wakĩo. Nĩ mwanyita? Have you catched? Rĩu kuma hau You're rĩ. okay. Thank you. Thank you. Rĩu kuma hau rĩ, twambie gwĩkĩra maĩ. Water. Tũgĩkorogaga in one direction. Okay. Maĩ maya ũrekĩra rĩ, nĩ mahiũ kana nĩ Nĩ mahehu. Maĩ mahiũ tũhũthagĩra tu kwĩ kĩrĩa fabric softener. But thabuni tũhũthagĩra maĩ mahehu. Maĩ maji ni baridi. Hau mũtikahĩngĩce. Mũtikariganĩrwo na ĩrĩa ya mbere tũhũthĩrire maĩ mahiũ. Rĩu haha nĩ maji ni baridi. Sawa, tuendelee mwalimu. Maĩ mahehu moke 20 liters. 20 liters of cold waters. Here it is. Oh, me haha. Tũhe njagi. Rĩu ũtahie na kajagi kau tũgĩkorogaga in one direction, ihũria gakinye rita. Tũrenda tũtare haha, tũtirathiĩ na kũbahatisha. Haha nĩ gũtara. Ĩyo nĩ rita ĩmwe. Cikinye nginya 20. Tũgũthiĩ 20 liters. Haya, nũ ũratara? One, Ongerera. endelea. Cikinye nginya 20 nĩguo equation itũ ĩ balance. 2. No tũthiĩte na gũtara na mbere. 3. Na mkorogi akoroge. 4. Na nĩ ndĩrona nĩ kũroka ũndũ. 5. Amba ũrũgamĩrĩre rĩu hau. Amba ũrũgamĩrĩre 5. Koroga, koroga. Koroga biũ. Rĩu twĩ namba 5. Maĩ mahehu twamekĩra twĩ namba 5 liters. Yeah, mahehu. Woi, ariganĩirwo ekĩra makomba mani. Kai, tugire nĩ clockwise. Twekĩra maĩ nĩ one direction. One direction. Woi, nĩ ariganĩirwo no ndũgũthũka. Thiĩ na mbere ũguo. Wanoga mũgacenjania mũgathiĩ tũcenjanĩtie ũguo. Ĩni ũguo, kila mũndũ aonje asali, aigue ũrĩa haroka. Yes, maũndũ no marathiĩ magĩrĩte mwĩroreri haha rĩu nĩ gũthondeka sabuni, sabuni ya kuosha nguo. Atĩrĩrĩ, mwarimũ, ndĩna kĩũria. Thabuni ũyũ tũrathondeka rĩ, noguo ũthambagia ngari, noguo ũthambagia nyũmba, na noguo ũthambagia nguo, kana nĩ harĩ kando wa ngari na wa nguo na wa nyũmba? Ĩ. Thaa ici ũrĩa tũrekĩrwo na gũkũ rĩ, thabuni ũrathondekwo ũmwe. Ũgathambia ngari, ũgathambia kĩoro, ũgathambia nguo, ũgathambia buro. No niĩ thabuni ũyũ tũrathondeka haha twagĩrĩirwo gũthambia naguo, either tũthambie nguo naguo na tũthambie buro. Ndũgathambie indo naguo, ndũgathambie ngari naguo, tondũ wa gũthambia ngari nĩ tũgũthondeka. Wa gũthambia indo nĩ tũgũthondeka. Na formula nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Ũyũ nĩ wa gũthambia nguo na gũthambia buro peke yake. Ah, hau nĩ wanjũhĩgia. Niĩ ngwĩciragia o ũyũ noguo ngũthiĩ hure naguo ngari ciothe ya driving school, koguo ingĩka ũguo ngari yakwa nĩ rangi nĩ yambĩrĩria gũthũka. Ĩgũchunjuka no but with time okorwo rangi ũcio ũrarĩ bright nĩ ũkuona ũgĩcenjia, tondũ formulation ti imwe. Yambĩrĩria gũ fade. Ĩĩ. So mwĩroreri, thabuni nĩ kũrĩ wa ngari, nĩ kũrĩ wa gũthambia indo, nĩ kũrĩ nginya wa nguo, na nĩ kũrĩ wa tiles ta ici citũ. So ona ũkĩgũra thabuni, thia ũgathiĩ ũkaugaga ndĩrenda wa gũthambia nguo, wa ngari, wa indo, wa nyũmba, to kuga ũkĩrĩtwo tu thabuni. Tũtikehĩngĩce, ndũgathiĩ ũthambie nayo ngari yaku yambĩrĩrie gũbĩndi, ĩrarĩ white ĩhane tarĩ gĩkirimu. Nĩ no tũrathiĩ na mbere, korogai ũrĩa ũngĩanoga, reke nguhĩrĩrie nyone kana no kũrathiĩ kwagĩrĩte. Haya, ona nĩ kĩambĩrĩria gũbomu kĩu kĩbomu kĩu ũrauga kimeanza kuform. He, gĩthiĩte gĩkĩ. Twĩkĩrie 5. Haya, Tũngĩrora rĩ. tũrorei rĩu rĩngĩ. Tũngĩrora rĩ. Ĩĩ. Wona nĩ wambia kũnyitana. Ĩĩ. Nĩ wambia kũnyitana, nĩ tũkũrore biũ. Ĩĩ, thoka hanini tondũ wa kamera kairĩtu gaitũ. Ĩĩ. Nĩ wambia kũnyitana. Ĩĩ. Na ũrĩa ũhũiti bado. Ĩĩ, tũrekĩra rangi. Ĩĩ. Ongerera rĩu maĩ. Haya, tũgwĩkĩrĩte 5 liters. Haya, tuongerere. Ĩyo nĩ 6 7 8 9 10. Ĩno bucket itũ ndĩrona ĩgĩtũtĩria. Ĩno nĩ ndĩrona No no kuonoria bucket ĩno nene. tũkuonoreria. Rĩu ũmwe nĩ athiĩ onorie maĩ maya he bucket nini tũcoke tuone. No thiĩ na mbere na gũkoroga. Rĩu nĩ twekĩra maĩ rita 10. Ĩtiguo? Mũtumia ũmwe nĩ ũtarĩ busy ma'am. Tũrehere bucket ĩngĩ hau tuonorie maĩ maya tondũ nĩ tũgũbatara ĩno bucket. Ĩno nĩ ndĩrona ĩgĩtũtĩria tondũ tũrathondeka thabuni wa 20 liters. Ĩno nĩ kĩndũ ndĩrona tarĩ kĩndũ 15 ĩno ndĩgatũtĩrie. Niĩ mwarimũ nĩ ndagĩa na kĩũria ndĩrĩ o haha. Ĩĩ, njũria. Nĩ twambire twekĩra tuongerera maĩ rita 5. Watwĩra tũkoroge. Ĩĩ. Ningĩ watwĩra tuongerere ingĩ 5 watwĩra tũkoroge. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩtũmire ũtwĩre ũguo handũ tũngĩkĩrire ciothe 10 o rĩmwe wĩra ũtuĩke mũhũthũ ĩ? Tũkoroge o rĩmwe. Tũtirenda gũthiĩ shortcut. Oh. Tũtirenda gũthiĩ shortcut. Koguo niĩ ndĩwa niĩ anga sawa. Ehe. Nĩ chemist ĩyo. Aha. Okay. Oh, nĩ ndarigwo atwĩra twambe twĩkĩre 5 nĩkĩ rita. Tũikaranga ningĩ twĩkĩre rita ingĩ 5. Bucket icio nyingĩ ĩno ciĩkũ? Ĩno ĩ haha rungu. Maĩ maya nĩ mũrahũthĩra? Are you using this water? Ah, hiyo tunaweza nini? You are not, nĩ mahiũ. Nĩ mũrahũthĩra? No twambe tũma discuss for now. Haya, marĩa nĩ mahehu? Ita mau mahehu, reha nguonie. Bucket ciĩho. Right now, what do you need? Right now? You need a bucket, empty bucket. Haya, Martin, ambia Ken. Ken wa Little Chef akupatie bucket moja. Koroga na ĩno. Ken wa Little Chef harĩa arĩ na Ken wa Little Chef atũnengere bucket ĩmwe ya 20 liters. O toguo mũrona eroreri, mũndũ wa kamera nĩ ũranyona. O tũgĩthiaga na mbere, nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Ken. Ken wa Little Chef nĩ ũyũ. Haha nĩho tũkaga kũrĩa irio mĩthemba yothe na nĩ irio fresh. O kĩrĩa gĩothe ũrenda, thamaki wenda, ndũma wenda, omena wenda, matumbo. Niĩ kwanza nyendete matumbo. Mũkage haha he Ken wa Little Chef. Na for ũngĩkorwo na ageni aingĩ, you just order. Namba yake ya thimũ ĩ haha. Na Ken wa Little Chef nĩ mũndũ wĩho mwega mũno, mwendi andũ, na irio ciake ndĩmwĩraga ciĩ sawa. Ona nĩcio citũmĩte nore ũguo hana mũranyona thaa ici. Ndĩaga gũkũ gwa Ken wa Little Chef. Haya, tũthiĩ na mbere. Haha Kuma hau hena- rĩ. Okay, tũthiĩ na mbere mwarimũ. Ĩĩ, kuma hau rĩ, nĩ ndaheana tũratathi tũngĩ twĩ harĩa, tũu twĩna rangi. Okay. Kũringana na kĩrĩa ũrenda gwĩka, ta rĩu mũno andũ arĩa mathondekaga thabuni wa nguo rĩ, tũhũthagĩra rangi wa blue. Arĩa marathondeka thabuni wa gũthambia indo rĩ, twĩkagĩra thabuni wa green. Okay. No rĩu niĩ ndĩrenda tũ intermarry marangi macio merĩ, tũthondeke product itũ unique. Kũintermarry nĩ gwĩka atĩa? Tũhikithanie. Oh, tũhikithanie matuĩke mũthuri na mũtumia matuĩke kĩndũ kĩmwe. So we mixed. We mixed which color and which color? Hena blue na green. We mixed blue and green. Andũ arĩa mekire physics kana nĩ chemistry. Wa mixed. Ĩyo nĩ green. Ĩ? Wa mixed red na green. Wauga nĩ kĩ? Red na green. Andũ arĩa mekire chemistry kana nĩ physics, wa mix red na green rĩ, yũkaga kara ĩrĩkũ? Njĩra. Itĩrĩra. Njĩra, niĩ ndiũĩ. Ũrakĩona? Atĩ indigo, haiya, ũrĩa ũngĩ nauga atĩ yerũ, ui, niĩ ndiũĩ. Nĩ twamixaga maũndũ mau metagwo ma titration. Niĩ kwanza mambũaga ta kĩenga titration mũgathi rabu. Rĩu ĩno rabu ĩrĩa twabundithagio nĩ yoka haha ĩno. Ĩ? Atĩ green na blue, rĩu ĩrĩa ĩroka kĩrĩtwo kĩroka kĩrangi kĩrĩkũ gĩkĩ, Ngai? Thima maĩ rita 10 hau. Hi! Gĩkĩ kĩringire andũ arĩa moĩ mahoro wa colors na physics, which color is this now? Eh. Nĩ marangi merĩ. Nĩ marangi merĩ. Marangi blue na green, ĩni, na kĩ kangĩ blue. Aca, nduma hakuhĩ nĩ mekĩra, ĩni, twĩrĩ, ĩni, na kangĩ blue gekĩrwo haha. Rĩu marangi mau nĩmo ndĩrarigwo matukanio maukaga kĩ. Mi sijui, rekei twĩthi na mbere kwĩyorea. Bata nĩ tũthondeke thabuni twendie tuone mbia. Ũhoro wa marangi kũmenya watukania moka marĩkũ, tũtigane namo. Haya, kũratuĩka mũgae maĩ mangĩ. Ongerera igĩrĩ. Ongerera ingĩ igĩrĩ. Ĩĩ. 9, 10, ĩĩ, nĩguo twĩke mixation gũkũ makwagĩrire, kwagĩrire, kwagĩrire. Twĩ gũkũ Uncle Sam stage. No tũrathiĩ na mbere kũ empower atumia aitũ a ndigwa arĩa metagwo Victors of Faith gũkũ Gĩthũrai 44, na nĩ tũrathiĩ na mbere kũrũgamĩrĩrwo na The Air Driving School. Mũndũ wa kamera, The Air Driving School ĩ haha. No tũrathiĩ na mbere tũrũgamĩrĩrwo nĩ The Air Driving School. We say Air Driving School, nothing but the best. O ta ũrĩa ndamwĩra, twĩna offer, special offer ya Valentine waliopenda nao. No tũrathiĩ na mbere na kũmahe the kĩrĩa, sorry, nĩ kahoma kanini, nĩ kwaria mũno, nĩ mũkũndekera. Tũthiĩ na mbere na kũregister na The Air Driving School. Mwarimũ, no tũthiĩ na mbere? Warĩkia hanini ngathiĩ na mbere na kũmera ũrĩa kũhana. Tũtahie maĩ maya me thabuni ũyũ tũrathondeka, na tũtahie na jug tũgĩitagĩrĩra haha, tũtikonorie nĩgetha ndũkae gũthondeka mũhũyũ. Oh, so jug nĩyo ĩrataha? Ĩĩ. Gũtirĩ kuonoria. Tuonoria mũhũyũ nĩ waingĩra, na tũtirenda mũhũyũ. No tũthiĩte, no tũthiĩte. Ĩ mwerwo mũtahe na njagi, he mũndũ ũranoria? Aca, gũtirĩ kuonoria. Wonoria kĩmũhũyũ kitakuja juu, na tũtirenda kikuje juu. Nĩ gũtahia, gũtahia o kahora o kahora. No tũrathiĩ na mbere. Mũndũ wa cameraman, thank you. Na nĩ wega tũmenye twĩna cameraman ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Lazarus, thank you. Nĩ Zara, nĩ Zara, Zararo, nĩ Zararo kana nĩ Zarararo? Eh, no twĩna Lazaro ũrĩa wariũkirio, na nĩ ũmũthĩ nĩ okire kũriũkia atumia a ndigwa akĩmoya na kamera mũthenya wa ũmũthĩ. No tũrathiĩ na mbere tũrũgamĩrĩirwo nĩ Victors of Faith. We say Victors of Faith nĩ arĩa tũramabundithia mũthenya wa ũmũthĩ kũmenya gũthondeka detergent. Oh, he handũ mwĩkire kĩrĩa Mahĩtia. He handũ mwĩkire mahĩtia. Nĩ ũrĩkũ maningĩ mahĩtia marĩkũ twathiĩ namo na mbere? Ũkongerera hau nĩgetha makorogwo nginya makindi macio mothe makue. Oh, nĩ ngima matanarĩa ranji wega, nĩkĩo makindi monekana. Ĩ? Na nĩ ndĩmwĩrire kĩmũkoro gĩkĩ nĩ ta nĩ ta kĩrĩa ĩtagwo atĩa, mũtu ũrĩa wa gĩthĩi wa gĩcagi ũcio wendaga o mosmos na ngima yothe. So nĩ tũkoroge wega makindi mau mehere, na wona hinya waku nĩ wathira, hena mũtumia ũngĩ hau nĩ wathiĩ na mbere. No tũrathiĩ na mbere, atumia. Nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkũrĩra ũguo tũhũ. Nĩ mũgathiĩ mwĩke practice ĩno nĩguo muone irio cianyu cia o mũthenya. Na harĩa mũkarigĩrĩrwo, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 531937, 0723 531937. Nĩ mũkahũrĩra, nĩ tũgeta Purity o rĩngĩ harĩa mwarigĩrĩrwo. Nĩ mũĩ ti andũ othe mabataga ĩ, ona niĩ ndabataga i. Rĩu ti andũ othe mabataga ĩ, na gũbata ĩ ti atĩ nĩ kuga nĩ mũico wa rami, tondũ ona ndamĩbata ĩyo ndĩrĩ o mbere, Ngai no athiĩte na mbere na kũndungata. No tũrathiĩ na mbere tũkiugaga tũrũgamĩrĩirwo pia nĩ Victors of Faith Widows. Victors of Faith Widows nĩ aya me haha, na no aya me haha mareruta maũndũ maya ma gũthondeka thabuni. Itanariganĩrwo, nĩ ngũ take this opportunity to thank JCM fraternity, JCM marĩ othe nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho, na Widows a JCM nĩ thengio nĩ ũnyitanĩri wanyu, na mũthiĩ na mbere na ũguo na kũnyitanĩra na kũhoyanĩra. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ndanona na maitho maya makwa. No tũrathiĩ makindikindi imetoka, so they keep on rolling. Tũkoroge biũ. He anga thabuni wĩna wĩra gũkĩra ĩwe ĩngĩ ya mbere. Tũkoroge biũ. Tondũ no nginya indo ici ciothe ciguane. Ciguane. Nĩ Nĩ mũrona atumia rĩu harĩa mũrarigĩrĩrwo, mamũrore mũrore wega. So keep on rolling, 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 rolling. O tũthiĩte na mbere ũguo, we are almost done. Nĩ njũĩ no ndagĩka nini tũnine. Rĩu kuma haha Pauline rĩ, sorry, ngwĩtaga Pauline Purity nĩ tondũ Pauline nĩ mũrata waku. Na harĩa marĩ Pauline no hagatiba. Hello. Na Hadasa othe. Geithĩkai na JCM Widows, how are you ni? I love you. Ũndũ ũyũ nĩ tuonetio nĩ kairĩtu gaka kũrĩa JCM Widows. Rĩrĩa twarĩ na function ya kĩrĩa yarĩ ya widows and widowers and their children. Nĩ tuonirio ithuothe kũu. So nĩ njũĩ he atumia mathĩna na mbere na kũruta wĩra ũyũ. Thank you. Tũngĩrora rĩ, rĩu thabuni witũ nĩ wambĩrĩirie kũmata. Nĩwona? Nĩwona? Thabuni witũ nĩ wambĩrĩirie kũmata. Ĩĩ. Ũguo rĩu ona twakoroga ũyũ cumbĩ wothe wakua, twaũtukania, thabuni ũkũmata wega biũ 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 biũ. Ĩĩ. Well, Purity, arĩria atumia with the word of encouragement, kamũira mwarimũ athiĩte back. Okay, thank you Madam Kate. Nĩtũthiĩte wega biũ, ndona atumia merĩ ndĩ gũthoma, na ndĩmwĩrire haha nĩ gũka na ngoro mwĩrĩ na meci, na ũrĩa ũgũ connect na Ngai waku noguo ũkũgĩa na breakthrough na gũkũ mbere. Koguo nĩtũthiĩte wega, tũthondekete product igĩrĩ, down na tũigue fabric softener na detergent. Nĩ igana no wĩna kĩũria, he mũndũ wĩna kĩũria? We ũramĩta atĩa gwaku? Ĩno. Ĩno ĩtagwo pure bleach. Kamere ũrĩa wĩĩtaga we. Okay, niĩ hakwa product yakwa nĩ pure, njĩtagwo Purity, koguo thĩinĩ wa company yakwa ndarutire rĩtwa Purity tondũ ndiendaga gũthaka na rĩtwa Purity, tondũ nĩ mũĩ Purity nĩ kuga pure. Koguo kĩndũ gĩothe njĩkaga na Purity. Koguo ĩno yakwa kĩrĩa rĩtwa rĩrĩa ndareheirwo nĩ mwathani nĩ pure bleach. Jiki, jiki na tugire jiki nĩ company ene, koguo yakwa yaumire pure bleach. Na ĩno nĩyo hetwo nĩ KEBS. Nĩ mũĩ KEBS? KEBS nĩyo makũheaga marũa ma kũhota gũthiĩ thoko. Koguo niĩ thĩinĩ wa KEBS hetwo ĩno ya pure bleach. Ndĩna certificate ĩno Kate. Na still atumia mwathoma maũndũ maya mothe, ndĩrenda mũtuĩke serious na mwatuĩka mwĩ serious. Ta rĩu Eunice nĩ anjĩrire interest yake kana passion yake ĩkoragwo thĩinĩ wa perfume. Na ndamwĩra tũthondekaga perfume. Koguo tũngĩenda Eunice, nĩ mũraigua atumia? Ũyũ already nĩ amenyire passion yake harĩa ĩrĩ, arenda tu training. O kũhũrwo njeki ũguo hanini nĩgetha athiĩ na mbere na perfume. Koguo Eunice, ngĩheana example yaku, wona wathoma ũhoro wa perfume, wona wamĩthoma biũ na watuĩka expert wayo, no kũrĩ tũgũkuonia ũrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa KEBS, makũrorere products ciaku ũrĩa ũhũthĩrĩte. Nĩkĩo tũrauga andũ matikagere shortcut, tondũ wona watwara sample ĩyo gwa KEBS, okorwo ũgerete shortcut, ndũkaheo marũa, ndũka qualify. Koguo niĩ yakwa ĩrĩa qualify ta nĩ ĩno ya pure bleach, na ndĩna marũa, rĩu no thiĩ thoko. Koguo mwĩtĩkĩre tũthiĩ thoko twĩ hamwe. Koguo Eunice nĩ ũgũ specialize na ũhoro wa perfume, nĩ tũgũthomithia ũhoro wa perfume, na nĩ wega mũmenye tũtithomithagia mũndũ ũmwe. Tũtithomithagia mũndũ ũmwe, twendaga ta rĩu ũguo Kate ekĩte, akamwĩta inyuĩ. Koguo ũgĩ wa Kate nĩ aũgaĩra inyuĩ, tiguo? Nawe Eunice wathiĩ wathoma rĩ, nawe ũthiĩ ũgaĩre ũndũ. Nĩ ũhoro wa gũcambaca gospel ya Ngai, tiguo? Andũ matikeende, nĩgetha Ngai atũrathime. Koguo Eunice, perfume nĩ tũgũgũthomithia, no tũkenda ũtwĩtĩre andũ na tũthomithagia groups. Tondu wira witu nĩ transform the society, gũ transform bũrũri ũyũ wa Kenya, ĩtiguo to transform andũ merũgamie na mahote gũtungatĩra Ngai. Koguo Eunice, ũhoro wa perfume tũgũthomithia na mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ena interest no ũndũ ũngĩ. Tugire twathoma maũndũ maya o mũndũ agũthiĩ akunũkĩirwo. Rĩu niĩ wĩra wakwa ndĩmwĩrire niĩ ndonirio ndĩ toro ũhoro wa ũcio wa makara, ũhoro wa gũthondeka makara ma marigũ, makoro ma marigũ, makoro ma macoya, ũrĩa tũgũtaga fence, maũndũ macio mothe. Na niĩ ngomete nginya ndĩ toro nyonagio ũndũ ũcio nĩ Ngai, tiguo? Koguo onawe wĩ hau thiĩ ũkome, ngoro yaku na mwĩrĩ na meciria wa connect na Ngai nĩ agũkũhe purpose yaku. Twĩ hamwe? No ũngĩ wĩna kĩũria? No tũthiĩte wega ĩ? No ũngĩ? Bwana Ken, karibu sana. Karibu sana. Mamu wĩna kĩũria? Wĩiganĩrire? Rĩu Ken wa Little Chef e haha. Ken wa Little Chef, atumia aya ũkorwo ũkĩma promote tondũ nĩ maonio gũthondeka thabuni. Rĩu rĩrĩa already market ĩho. Market ĩho Ken ye haha. Rĩu moka makũhoya wĩra tondũ nĩ njũĩ hoteli yaku nĩ ĩbataraga thabuni mũno. Wa gũthambia cioro, wa gũthambia gabuti ta gaka ekĩrĩte. Ta nĩ ambe arute thimũ ĩno haha tuone. Nĩwona gabuti gaka? Atumia aya nĩ mamenya gũthondeka, twerwo hena thabuni wa nguo, wa ngari, wa indo ta icio cia gwaku. Rĩu atumia aya mahe wĩra. Ciothe nginya gũthambia cioro, nginya tiles. Nĩ mwega biũ. Yes. Na no tũrathiĩ na mbere na gũthondeka indo o kahora o kahora. Tũkũrie bũrũri nĩguo rĩ. Ĩni. Angĩkorwo wĩna ũndũ no wĩre eroreri harĩa tondũ twĩ online. No ũmere ona nĩ ndamera haha nĩ ũrĩ hoteli njega mũno haha. No ũmageithie. Nĩ wega mũno eroreri nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũnyitanĩra na atumia aya. Nĩ ũhoro wega marathomithio kũmenya gũthondeka thabuni na nĩgetha onao mahote gwĩteithia na mahote kũrera ciana ciao. Nĩguo. Nĩ ũhoro mwega, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Nĩguo. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Amen, amen. Thank you Ken. Rĩu koguo nĩ ndĩramenya atumia aigana ũna haha me wĩra gwaku thabuni. Amen. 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 Detergent o yothe. Amen. Muone Ken. Amen. Nĩguo. Nĩguo. Na angĩkorwo wĩna wĩra ũngĩ ũtigĩtie hau wa hoteli, haha atumia nĩ merutĩire na nĩ aingĩ mũno. Ĩni, tũkĩrehe thabuni tũgakĩandĩkwo ũcio ũngĩ. Erori Ken Little Chef akoragwo ha Uncle Sam stage, nĩ ngũmwĩrĩte na no ndamwĩra rĩngĩ. So angĩkorwo nĩ mũrenda gĩa kũrĩa gĩa kũnyua kwa Ken, thamaki ĩho na rutanie ĩho, na wenda thambutha njega njega biũ tanie, kila kitu kiko kwa Little Chef. Ken Little Chef, tuko hapa Uncle Sam stage. Thank you. Mwarimu nĩ ũrire mũno, nĩwe twetereire ũke. Na nĩ woyo wĩ haha, nĩ mũrona mathambutha maya mothe me haha na irio na kahũa. Niĩ kwanza ũmene ĩrĩa ndĩmĩrĩaga ngamĩrĩa ngamĩrĩa biũ. Nĩguo, nĩguo, na nĩguo. thambutha. Nĩwe ũcio Ken. Mwarimu witũ, nĩ tũgũikirie njama. Coka coka tu kĩrathi. Nĩ twaririe Karibu sana, mũno. karibu, karibu, karibu. Mwarimu. Rĩu rĩ, thabuni witũ nĩ wahĩa. Haya. Thabuni witũ nĩ wahĩa. Ĩhĩ, ũcio nĩ mũhĩu. Ona anga tũkwenderia Ken gĩbũyũ kĩa mbere. Thabuni nĩ rita twendi. Tũmwenderie tũmwenderie rita cigana? Rita ithano. Twĩ wĩra. Twĩ wĩra. Ken ũka haha. Ken ũka haha. Rita ici ithano. Atĩ wauga rita cigana Ken? Rita ithano nĩ ngũma promote. Thank you. Rĩu twĩ wĩra. Nĩgetha Na thabuni ũyũ nĩ original, tũtihĩtũkĩire shortcut na nĩ ũkuona nĩ ũgũikaranga. Na wathira ũkanjĩra ngamera rehei. Thank you. Rĩu mũmenye twĩ wĩra rita tano, rita tano, rita tano. Nĩ ndambĩrĩria gwetha wĩra niĩ. Nĩ ngumagara, reke njethe mũndũ ũngĩ na hau nja, njethe mũndũ ũngĩ agũre. Mwarimũ, ndaumagara gwetha mũndũ ũngĩ, thiĩ na mbere. Nĩ muona rĩu thabuni witũ nĩ wanyitana. Thabuni witũ kĩrĩa waga rĩ, reke tuongerere karangi kau nĩgetha ũcamacame. Nĩ green na blue. Kĩrĩa thabuni witũ waga rĩ, waga kĩndũ kĩmwe, kĩndũ gĩtagwo perfume. Ũngĩnungĩra thabuni ũcio ndũrĩ na mũnungo ona ũmwe. Na ti kũriganĩrwo, tũrendire gũthondeka thabuni ũtarĩ na mũnungo, tondũ kũrĩ andũ matendaga kĩ? Mĩnungo. No rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kamũnungo rĩ he tũmĩnungo tũkoragwo twĩho. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũgĩthondeka thabuni wa gũthambia indo rĩ tũgũraga gathabuni tũgũraga kamũnungo getagwo lemon. Tũgũraga lemon nĩgetha indo itikanunge kĩ itikanunge maraci. No thabuni wa gũthambia indo kana wa gũthambia floor rĩ ũcio no ũgũre maraci marĩa ũgwĩka atĩa marĩa ũkwenda. No ithuĩ twathondeka ũtarĩ kĩ ũtarĩ maraci. Na rĩu hau stage ĩyo twakinya rĩ rĩu korwo tuma na maraci rĩ hau nĩho tũngĩamongerera. Hau nĩho tũngĩongerera maraci. Rĩu thabuni witũ wĩ sawa. Nĩ wĩkĩrwo ndoo-inĩ ĩmwe. Ĩĩ nĩkĩo ndaigua ũtukanio wĩkĩrwo ndoo-inĩ ĩmwe. Aca ndĩrenda rĩ wona tuonoria rĩ ũkũgĩa kĩhũyũ na tũtirĩhota kũpack. Rĩu nĩkĩo ndĩrenda ũtahio na ũguo kahora ũtekuonorio. Rĩu tũwĩige kando. Twawĩiga kando rĩ mũira tũrĩkie gũthoma rĩ nĩ ũgũkorwo warika ũkorwo wehera kĩhũyũ nĩ tũkuona ũrĩa thabuni ũcio witũ ũkuma. Nĩguo. Yes. Twaigua ithuĩ tũrĩ athomi twaigua thabuni ũyũ warĩkia kũhĩa ũũ nduonagio po tondũ nĩ ũkumia mũhũyũ ũrege ona kũiganĩra harĩa uma ona wathiĩ kwĩkĩra gacuba ũrege gwĩkĩrĩka kana kũpakĩka wega. Ĩĩ tondũ agagĩkinya gwake orike na nĩkĩo mũrona rĩngĩ nĩ ũthiaga kũgũra kaya mũkoria kagathimĩtwo nakĩ tondũ gakinyĩte nuthu na ti nuthu yakinyire nĩ makinya marĩa mathomithirio matakinyanĩire. Ĩngĩgĩthomithio ngĩraga kũhingia. Thiĩ na mbere mwarimũ. Reke tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa production ya thabuni rĩ tũtipakagi immediately na to thabuni indo ciothe tũtipakagi immediately twarĩkia gũthondeka. Nĩguo. Tũciheaga kahinda nĩgetha ciambe chemical reaction ĩrĩke ndĩrĩ ĩrarĩka. Kahinda ta kaigana atĩa mwarimũ? Ona no tũhe ithaa rĩmwe. Tũkĩrĩkia gũthondeka product ici ingĩ rĩ tũgũkora thabuni witũ rĩu wĩ mũhĩu wega na nĩtũkũhota kwambia kũũpack. Nĩguo. Within 30 minutes nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo rĩu wĩ complete. Ĩĩ. Tweterere rĩu ũhĩe. Ũcio rĩu tũkũiga kando tũthiĩ na mbere na gũthoma. Mũira tũrĩkie gũthoma thabuni witũ gũkorwo wĩ mũhĩu. Okay. Koguo eroreri reke tũige thabuni ũyũ kando ũhĩe. Nĩ ndĩraririkana guka nĩ augaga nĩ athondeka njohi ĩrĩa ya Gĩkũyũ ndiũĩ yetagwo atĩa. Mũratina. Nĩ augaga nĩ akũmĩiga ngaha. Ĩke atĩa? Ĩhĩe. Rĩu niĩ ndaigua ĩhĩe ndeciria tokorwo nĩ ta kĩũndũ kĩrĩa gĩa guka ndaigua akiuga atĩ tweterere ĩhĩe nĩguo ĩtuĩke strong. Mwarimũ thiĩ na mbere. Kaũndũ karĩa gũkanania tondũ nĩ tũkoragwo na temptation ĩyo. Wona thabuni nĩ wa mata rĩ ndũkanae kuongerera maĩ. Reke wĩikare ũguo. Ũcio na mũmata mũno nĩguo ũkoragwo wĩna bata. Kĩndũ kĩngĩ ndathoma products harĩa ũrathiĩ kũgũra ũgũre products nduka wĩna ma nayo. Tondũ ta rĩu no ũthiĩ wenderio chemicals ũcengwo. Na wacengwo product yaku ndĩriuma ũrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu tũratũmanire indo cia gũthondeka dauni he indo itanekĩrwo. Rĩu product itũ ndĩnauma ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu nĩ tũkorwo twĩ makini mũno ũgĩthiĩ kũgũra ũka make sure indo ciothe iria ũrabatara nĩ ciekĩrwo. Rĩu thabuni ũcio wĩ wĩra rĩu. Thabuni ũcio rĩu no kũhĩa ũkũhĩa. Ona ĩyo ĩngĩ no tũtware na hau. Ũcio ũngĩ wĩ hau tiguo? Haya rĩu haha rĩ twathondeka rita 20 cia thabuni. Nĩguo. Ũngĩendia rita ĩmwe ciringi 60 rĩ ĩgũkũhe mbeca cigana? Mũndũ wa mathabu nĩ aingĩre mathabu-inĩ. Reke tũtige compromise. Ũngĩendia 50 ũthondekete thabuni ũrĩa wagĩrĩire ndũngĩkũhe mbeca. Aca. Ũngĩendia 50 ndũngĩkũhe mbeca. Na gĩkĩ gĩtũmaga ũcio wona makĩendia 50 rĩ wona eka ũguo eka rĩ acokaga akongerera cumbĩ. Akongerera cumbĩ na akongerera maĩ nĩgetha umie. Rĩu handũ ha kũmia 20 rĩ ũgakinya 180. Nĩgetha mbeca ici cikanjane. No niĩ ndĩrenda tũgere shortcut. Reke tũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Thabuni ũyũ twathondeka nĩ quality. Nĩ quality ya njega biũ ya thabuni. No twathiĩ shortcut rĩ, ũgũthũkia quality. Nĩguo. Ũkoraga mũndũ arekĩra thabuni mũingĩ nĩgetha ũnyite. No gaka ũrekĩra gathabuni kanini tũgathondeke tũrĩa kagĩrĩire. Ũguo rĩ, endia product yaku ciringi 60. Tondũ nawe nĩ ũramenya nĩkĩ weka atĩa? Wathondeka. Nĩkĩ wathondeka. 1 liter at 60 shillings. Yes. Yeah. Nĩ 20 liters. Nĩ ngiri na magana merĩ. Chemicals icio rĩ, ona cihe 600 kũgũra. Ũguo wendetie lita 20 rĩ, nĩ wathondeka magana maigana? 600. Iyo ũngĩgĩthondeka fabric softener, wendanirie fabric softener na thabuni. Tondũ icio cierĩ nĩ itwaranaga. Wĩ wĩra. Nĩ twathoma kaũndũ. Wega mũno. Na rĩu tondũ niĩ nĩ ndarĩkia kĩrĩa ngũthomithagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Haiya. Harĩ o maũndũ merĩ tu ingĩenda kuongerera. Ũndũ wa mbere ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Ndũkanahũthie kĩambĩrĩria. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtagwo humble beginning, ndũkanakĩhũthie. Tondũ haha no ũrute nginya mũtoka. Ũndũ wa kerĩ, Madam Kate. Yes, I'm here. Athiĩ an extra mile. Tondũ kĩrathi kĩu twathoma ũguo kũrũgama ũguo ndarũgama, korwo nĩ kũrĩhia ngũrĩhagia rĩ, ingiuma haha na ciringi ciakwa 8,000. No nĩ wona gũtirĩ ona thumu nĩ mwaruta. Mũtikenda kũmenya kĩrĩa hete, no nĩ akũhe kĩ? Nĩ akũhe gĩthomo wathiĩ ciringi ngiri cigana? Ũguo ũkiuma haha uma na ciringi ngiri cigana? Wauma na ciringi 8,000 kĩrĩa kĩongo-inĩ gĩaku. Ũguo twĩkĩrĩre manani maũndũ marĩa twathoma na marĩa tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Na nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ. Thank you. Nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ena kĩũria, ũngĩenda kũnginyĩra, angĩenda kũmenya harĩa kũgũra chemicals icio na njĩra njega, nĩ ngũmũteithĩrĩria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 405 682. 0722 485 405 682. Ĩyo wana wahũra nĩ ũkũnyita. Cokera rĩngĩ namba ĩyo. 0722 405 682. Thank you. Tugire rĩtwa nũ? Good, good. Michael good, Jackson. Jackson. Na rĩu Jackson. Na rĩu nginyagia hau twakinya niĩ ndacokia ngatho. Na njũrie Madam Kate. Yes, thank you, atumia aya Jackson. rĩ, ũngĩkagĩa na kanya kangĩ rĩ, Thank you. mete na wĩtie ingaingĩ, tũke tũmabundithie gũthondeka makara. Makara. Gũtirĩ kĩndũ kĩ raithi ta gũthondeka makara. Na indo iria irathondeka makara rĩ, imwe na iteagwo gũkũ. Waste products. Yes. Ũguo no gũthiĩ ũrogote, ũthondeke, ũcoke wendie. Na makara macio rĩ mena mbeca. Ũngĩthiĩ thaa ici supermarket, kiro 5 cia briquettes iroma hakuhĩ ciringi 1,000. Wenda kũnjĩra makara nĩ makinyu supermarket mau ma gũthondeka? Briquettes ciĩkuo. Wathiĩ ona harĩa Naivas ĩrĩa ĩ harĩa, ũthiĩ ũrore charcoal briquettes ciĩho cigĩthondeke. Charcoal briquettes. Koguo ti makara marĩa ma kawaida, maya nĩ ma gwĩthondekera na waste products cia nyũmba cia kũruga. Metagwo smokeless. Na briquettes nyingĩ iria ci gũkũ market-inĩ rĩ, marathondeka na tĩri, ithuĩ tũtiĩkagĩra tĩri. Makara maitũ tũtiĩkagĩra tĩri. Ũguo wona wathondeka makara ũrĩa tũgagũthomithia, ũingĩre thoko, nĩ ũkahota kũingĩra thoko na njĩra hũthũ mũno, tondũ makara maitũ nĩ quality. Koguo kwĩna biacara, kwĩna mbucĩrĩ nyingĩ mũno iraruga mĩtura ikĩrugaga thubu, na makara macio nĩmo matũmagĩra. And can you imagine makara marĩa marahũthĩrwo kumaga Naikuru na mwĩkuo? Ĩyo nĩ challenge. Nona mwarimu kĩrĩa ngwĩka, nona Ken wa Little Chef, ũyũ ũkoragwo Uncle Sam haha, nĩendagia chips mũno mũno. Kĩrĩa ngwĩka, ngũmwĩra andeithie na mau metagwo atĩa, mau mathigagwo waru, makoro ma waru, mau we matithondekaga. Nona niĩ ngũthiĩ kũmwĩra anengere, ndikũmwĩra nĩ makĩ, nĩguo naniĩ menye gũthondeka kĩ. Ndikũmwĩra nĩ makĩ, ngũmwĩra we wathiga waru rĩ, tanengera ngũtwarĩra ng'ombe, no ti ng'ombe ngũtwarĩra. Ndikũmũhenia nĩ ng'ombe. Ndĩmũhenie, ndĩmũhenie. Nona niĩ ngacoka o niĩ ngamwenderia o makara o mau, o mau. Ũguo nĩguo ngwĩka. Ũria kĩũria. Rĩu mũngĩtwĩra nĩ mũgũka ĩ, no mũkorwo mũtũmenyithĩtie kĩrĩa tũgũka nakĩo, kana mũngĩenda mũke na indo cianyu? Ta rĩu tũgĩthondeka briquettes rĩ, tũtingĩhota gũka na indo citũ, tũngĩenda inyuĩ na inyuĩ mũciethe. Nĩguo. Tondũ ta rĩu gũkũ ithuĩ gũtirĩ andũ mendagia makara. Mũndũ ũcio ũngĩmũkora rĩ, he umbuthĩ. Nĩguo. Umbuthĩ ũcio nĩguo tũtũmagĩra. Na umbuthĩ ũcio matiendagia makara. Tigiti ndanarĩhia. So tigiti ndanarĩhia. So Madam Purity, you are next, tiguo? So Madam Purity, she's here with us. Reke tũigue nake maũndũ marĩa arenda gũtwĩra. Purity, welcome. Madam Kate, thank you very much. Atumia no tuthiĩte wega. Atumia a Victors no tuthiĩte wega. Ndinaigua mwahũrĩra Mr. Kamore rũhĩ rwega. Na mũtigakĩmũhũrĩra rwa Ngai ĩtiguo. Tugire rwa Ngai nĩ igũrũ ĩtiguo. Rwa mũndũ nĩ rũrĩkũ? Aya, na nĩ ndĩrenda gũthiĩ na mbere na product ĩyo ĩngĩ. Tugire twĩna product inya. Ya mbere nĩ twathondeka, ya kerĩ nĩ twathondeka, rĩu twĩ product ya gatatũ. Product ya gatatũ nayo nĩ kĩndũ gĩtagwo njiki. Madam Kate tũkĩte kĩbũyũ gĩkĩ kĩ haha. Madam Kate twĩna njiki, tũkoragwo na njiki mĩthemba ĩrĩ. Bleach, pure bleach, pure bleach, pure bleach, pure bleach. Aya twĩna mĩthemba ĩrĩ, tũkoragwo na mĩthemba ĩrĩ, no nĩ ũndũ wa sake ya time tũkire na instant pure bleach. Koguo he ĩno, ĩno nĩyo instant ĩrĩa twahũthĩra o mũndũ nĩ agũthiĩ ahũthĩre gwake, no nĩ harĩ ĩngĩ na no tũrĩmũbundithia next time tũgĩũka kũmũthomithia product icio ingĩ inya. Ĩyo ikaraga 72 hours. Rĩu for the sake of today's training, Madam Kate, tũkire na ĩno instant nĩgetha wona twathondeka o mũtumia nĩ agũthiĩ na ga container gake, tiguo? Koguo ũmũthĩ tũgũthomithia ĩno instant, na ngwenda nũ ũtarĩ ũraruta wĩra ũreka kaũndũ. Madam, kuja tu, kuja tafadhali. Kama umetoka hapo. Staki, kuna mwenye na miss. Sijui alienda wapi. Aya, chukua hii basi. Hiyo ni lita 5. Hiyo itakuwa hypo, hiyo itakuwa hypo hydrochloride. Uweke hapo. Hiyo ni lita 5. Hypochloride. Hiyo ni lita 5. Aya, lita 5, Madam Kate tũgwĩte tũgũthondeka 20 liters. So tũrathondeka 20 liters. 20 liters. Hypo nĩ lita 5. Cokera ndinanyita. Arafu ĩkĩra mwena ũyũ tondũ wa kamera, tũgaikara ũguo tondũ wa kamera. Tũgwĩte for the sake of mũthenya wa ũmũthĩ, training ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũratũhete quantity ya 20 liters. Koguo tũrathondeka 20 liters pure bleach. Icio nĩ lita 5 cia hypo. Ĩyo nĩ thondeke already. Rĩu ĩno nĩ hypo, nĩ ĩrĩa ready. Ĩyo nĩ chemical. It is a chemical, nĩ chemical. Nĩ chemical. Ĩyo rĩu nĩ chemical. Koguo tũcoke tũhũthĩre maĩ 15 liters. 15 liters. Ĩyo ĩgũragwo ũguo ĩhana. Ĩndũ ĩrandĩkĩtwo hypo, ĩgũragwo ũguo na kabũyũ ũguo. Okay. Koguo tuongerere maĩ lita ingĩ 15. Okay. Maĩ marĩa ndĩrarigwo tũgũthima atĩa? Hena kajagi gaka. 15 liters. So ĩno tuongera haha nĩ already chemical mixed chemical ĩtagwo hypo. Yeah, hypo. Hypo. Hypochloride. Hypochlorite. Nĩtũkwenda mũiko, wĩha mũiko ũrĩa witũ? 5 liters. Ũkare mũtukanie kindly. Haya tũthambĩrie mũiko. Mũiko nĩ athiĩ tũthambĩrie mũiko. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrathondeka product, ũka make sure kĩrĩa ũrathondeka nĩkĩo, tondũ nĩwonaga ũguo mũiko ũcio ũhana, no ũtũme product itũ ĩ backfire. Tondũ chemical nĩ irĩanaga. Ndũrona chemical nĩ irĩanaga? Tũkamenyerera hau. Na kũ backfire nĩ kuga nĩ yathũka. Nĩ wega gũtarĩria na Gĩkũyũ tondũ gĩthũngũ rĩmwe nĩ ngwĩraga nĩ kĩhĩngĩcaga. Rĩu twerwo ũka make sure okorwo nĩ ndoo nĩ theru, okorwo nĩ mũiko ũrĩa ũrakoroga naguo, it's very clean. Okorwo nĩ gũthondekete naguo product ĩngĩ, make sure nĩ wathambia no woka tũgakoroga. Nĩ ndanyita atĩ haha hena hypo 5 liters, na hypo ĩno ũragũra ĩthondeke ĩrĩ ndĩyo. So right now twetereire mũiko mũtheru 15 liters na maĩ 15 liters. Nĩ woka wa 15 liters, tiguo? Rĩu nĩ tũtare nĩ ĩkĩre ĩmwe. Kahora kahora ũkiurugaga o kahora, ĩyo yendaga gũthaithwo. Rĩu ũyũ arauruga ũguo clockwise ndagathogothe. Aya wĩ wa clockwise wa aunt. Ĩyo nĩ aunt. Haya go. Athiĩ na mbere o ũguo. Gũthiĩ aunt. Icio nĩ igĩrĩ. Pole pole. Smooth running. Haya. Kahora kahora. 3. No tũthiĩte. Bata ndũgakoroge mathogothanio. Inya. Rĩu cikinyĩte inya. Mau nĩ maĩ rĩu tũrekĩrĩra. Tũtukanie na hydro ĩrĩa twĩkĩrire rita 5. Hypo. Hypo, it's hypo. Tukaririkanaga rĩtwa hypopotamus. Waririkana hypopotamus tukamenya nĩ chemical ĩrĩa ĩtagwo hypo. Rĩu nĩ tũrathiĩ na mbere. Nĩ mũtarire nĩ cigana mũndũ witũ? Rĩu nĩ 7. Haya no tũthiĩte. Twĩ 7. Tũmenyere tũtika backfire twĩ 8. Ndingĩenda tũ backfire tũrokire gũkũ gwĩka maũndũ maya nĩguo atumia matuĩke empowered. Haya tũkinyĩte kĩ? 9. 9. Rĩu twatigie ĩkinye 10. Na tũrendekana cigana twĩkĩre hau? 15 liters. Oh, tũrendekana 15. So equation of 10 5 liters ya hypo to 15 liters of water. Yes. Thank you. No ndĩranyita, I'm catching. Yes. Yeah. Maũndũ maya ma general niĩ makoragwo me sawa. No maya mangĩ ma mabuku anga pay anga do RQ squared. Ni ngapi hiyo? 10. Rĩu twatigia ingĩ kũbũrĩ. Ndĩrona ta ĩkũiganĩra. Nĩ kũiganĩra? Ke tũgerie. Tondũ ndoo ĩyo nĩ ya 20 liters. Ke tũgerie 2. Rĩu maũndũ maya ma kũrorera na maitho nĩmo marehaga mbia mũno. Na nĩ ũndũ wa kwĩrorera na unafanya, unatenda. Nĩ ta Ibu, Ibu nĩ engineer witũ wa kũrĩa JCM. Nĩ wa kwĩrorera na akona na agacoka gaka nyũmba. Thank you sana JCM. No tũrathiĩ na mbere nĩ cigana? Nĩ inya? 4, 14, 15. Ah, kairĩtu gaitũ nĩ yakinya. It's now 15. What else do you need, my dear? I need another one, another bucket for the Dettol. Another bucket? Dettol na nĩguo ndĩrarigwo tũkũruta. Yeah, how many liters? 20 liters. Yeah, another 20. Can our little chef, can we see the bucket of 20? Can you help us kindly? This one is break up. Rĩu nĩ tũrathiĩ na mbere gũthondeka. Tũthiĩte wega, Madam Kate. Yes. Rĩu ĩyo no mĩiguithanie wega, tũcoke tũmĩige ũrĩa tugire ĩhorere. Haya. Mũira tũrĩkĩtie. Ĩyo rĩu ĩ sawa. Ngai. Ĩyo nĩ instant. Instant pure bleach. Yes, mami. Yes, Eunice. Rĩu rĩ, niĩ ngũragia atĩrĩrĩ. Nĩ tũiguaga kwĩ bleach color, kwĩ bleach kĩ, rĩu ĩno nĩ bleach kĩ, ndigagĩthiĩ ningĩ ngĩrinde. Acha, bleach color hatirĩ. Oh, rĩu na ĩyo nĩ ndawa color. Ĩyo nĩ formula yao separate. Ĩyo nĩguo ngũkĩũragia ndigagĩteng'ere ningĩ ngĩrinde nguo ĩ, ningĩ kiume ya mburu ĩkiume na madoadoa. Tondũ ndakĩigua ona Tũramwĩra atumia a Victors twĩna products nyingĩ. Kamesa Kamole ena 33. Nĩguo. Niĩ ndĩna product karibu 50. Almost 50 products. Na ciothe ikũgera ciongo-inĩ citũ. Ciothe nĩ inyuĩ mũkuga. Ũtonga ta ũcio mwawonire kũ? Ũtonga ta ũcio mwawonire kũ? Ngai nĩ mwega nĩatũma tuone. Ngai nĩ mwega nĩatũma tumuone. Nĩ ũndũ wa sake tondũ harĩa he mũndũ mũramenya harĩa harĩa mũndũ tikaundiganĩrwo nĩwe ĩ. Tondũ tũrathiĩ na mathaa. Nĩguo. Koguo ĩyo madam ĩigwo harĩa ĩhorere. Nĩ hega. Nĩgetha ĩke atĩ. Yeah? The last product ĩyo rĩu nĩ yeherio. Bucket nĩyo tũigĩte tũrĩkie ĩno. Ĩno ndĩ maũndũ maingĩ. Na rĩu rĩ, tondũ wĩ mwarimũ rĩ, njiki ĩno nyamũ Mr. Lazaro ũguo ariũkirio ĩtĩkĩra kũriũkania na atumia a Victors. Tũtirenda kũthondeka the last product na ndĩ maũndũ maingĩ. The last one ndĩ maũndũ maingĩ. Niĩ handũ-inĩ ha atumia nĩ ngũria kĩũria kĩmwe. Ona ĩno nĩ instant. Bleach ĩno rĩ, Yes, madam. harĩ ũndũ ũmwe ithuĩ tũtamenyaga. Bleach ĩno rĩu na ũndũ ũrĩa nĩ uma thabuni rĩ, nena rĩu nayo nĩ bleach rĩ. Nyamũ ici cierĩ mũndũ no atukanie agĩthambia kĩndũ. Tũcokera kĩũria kĩu rĩngĩ. Ũyũ nĩ thabuni nĩ twatuma haha. Ũtwĩrire no ũthambie tairo, na ũthambie indo ingĩ. Nayo bleach ĩno rĩ, no njoe ndĩmĩkĩre harĩa thabuni-inĩ ũngĩthambia tairo ici. Kana ũrĩa ingĩenda kuga. Ciendane. Ciĩtagwo kwendana, tũcitukanie ciendane. Madam Eunice nĩkĩo tũrauga ndarau gũkũ kwa Madam Kate. Tiles ici he nyamũ he cleaner yayo ya tiles. Purely for tiles. Ya gũthondeka tiles. Nĩguo. No rĩu ũhoro wa thabuni na ũhoro wa bleach ĩyo no ũthondeke ũkĩhũra nguo. No nacio nĩ nguo iria cia white. Nĩ wega. Nĩ thengio mũno ona niĩ nĩ ngwĩra mũthikĩrĩria ũngĩ. Mũthikĩrĩria ũyũ tũthikĩrĩirie. He gĩthomo twathoma ũmũthĩ atĩ bleach na thabuni ũyũ wa gũthambia itiratwarana. Tiyo tũrathiĩ handũ ũgekĩrĩrwo na ũgĩthira kebarũa handũ wakĩrwo nĩ ũrathambia tairo kana mũgeka mũthenya ũcio ũgakorwo wekĩrĩrwo Bleach na thabuni hamwe ũkainũka ũnũkĩte moko kana andũ arĩa ikoima. Yes, yes. Thank you, thank you very much, sana, Madam mama. Eunice. Rĩu tũrathiĩ leg ya mũico, the last leg, eh? Aha. Ya mũico biũ, na No, ĩno nĩ tũthiĩte very wega. instant. Ĩĩ. Na nĩyo ya mũico ĩtagwo Dettol. Nĩ igana moĩ, okay, reke ndige kũmĩta Dettol tondũ ĩyo nĩ kambuni ene. Eh. Tũmĩtaga Essence, ĩno nĩyo yakwa, Pure Essence, eh? Ĩĩ. Pure Essence, ũrĩa ĩthaka? Ĩĩ. Ĩĩ, ĩtagwo Pure Essence. Ĩĩ. Koguo tũgũthondeka kĩrĩa ĩno, tũkwambĩrĩra na ĩno ya ĩno, madam, ati ndĩrakũmenya rĩtwa, pole. Tũkũmamenya o kahora o kahora. Aya, wĩkĩre ĩyo, ĩno ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Ĩyo Ĩno nĩ kũ affect moko ahutia. Nĩ kũmũcina ta ta Chemical acid. yothe nĩ in fact ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna Twĩna gloves. Gloves, eh? So take care, my dear. Ũgĩkĩra ũmenye ndĩgaitikĩre ciara ciaku. Ĩĩ. Ndũgagĩtuĩke mũthũngũ thaa ici. Ĩno nĩ ya gũthondeka disinfectant. Aha. Ũhoro wa okorwo nĩ wagĩa na karonda nĩ watemwo, ũgaitĩrĩria ya kweheria germs. Yeah? Rĩtwa rĩa chemical ĩyo kana nĩ ũkũmera baadaye? Oh, na nĩ nyandĩke hau, mĩthome hau. Nĩ nyandĩke. Mm. No ĩmandĩkaga ma H2 ma Dot R dot. I square rĩu tũtiũĩ tebu tuone mandĩkĩte No, H2 no, no, kana ũrĩa ingĩmwĩra nĩgetha maũndũ maya matigatuĩke complicated. Ĩĩ. Maũndũ maya wathiĩ wauga ũrenda gũthondeka bleach, ũkũheo ĩ package. Oh. Bata nĩ insist kĩrĩa ũrenda. Nĩguo. Ũkũheo ĩ package. Nĩguo nĩ Ũguo ndanyi. marĩtwa ona matithumbũraga by the way. Ĩĩ. Tondũ rĩu macio nĩ marĩa magĩthomete arĩa acio i. Eh, No ningĩ eh. nĩ mandĩkagĩra mũndũ i. Ĩĩ. Koguo mũtigathĩnio nĩ marĩtwa ta kũmenya product yaku ũrenda yume atĩ. Ĩĩ. Final product ĩ bata. Mm. Aya, tũcoke tũthiĩ harĩ ĩno, ĩno nĩ NPN. Rĩu ũngĩnjũria NPN nĩ kuga atĩa? Ndũĩ. Rĩu no nĩ njũĩ kũrĩa NPN ithondeka, Ĩĩ. no nĩ chemical. Nĩ chemical ĩno. Ĩĩ. Nĩ tũgĩkĩre. Yothe. O kahora mũmenye twerwo take care chemical ndĩgaitĩkĩre moko. Hĩndĩ ciothe Haya. chemical nĩ chemical. Wona rĩu rĩu nĩ ritho gũkĩrĩte ritho rĩimbĩte ũguo. Ngai. No ndigana ndinamenya kana nĩ chemical ndĩramicire, no ndarĩarĩria. Pole pole mama. Ndarĩra no nginya thiĩ gwa Kate. Ĩĩ, kwa Victors of Faith Widows. Sawa, sawa, ĩĩ. Thank you. Nĩ aitĩrĩra rĩu. Rĩu icio nĩ chemical igĩrĩ twekĩra hau. Uruga icio. Tũrenda gũthondeka ĩretwo atĩa na rĩtwa rĩngĩ? No. Ĩno tũrathondeka. Disinfectant. Disinfectant. Pure, Disinfectant. pure essence. Pure disinfectant. Yes. Rĩu rĩrĩa ũrethamba wenda kũ disinfect Eh. your body ũgatateria tũkunĩko twĩrĩ ũka disinfect ũkiuma ũguo ũkaigua wĩ sawa. Ndathiĩ mũciĩ no nginya njĩkĩre maĩ-inĩ makwa ma gwĩthamba. Yes. Acoke njokere down. Aha. Ũguo ngĩthiĩ gũkoma rĩ, mũthuri ũrĩa wakwa wĩ gũkũ igũrũ rĩ, aigua mũndũ Araigua wĩ chonjo. Eh. Rĩu nĩ tũrathondeka nyamũ ĩno, Ngai ndariganĩrwo ũramĩta kĩ? Disinfectant. Eh. Rĩtwa rĩu nĩ rĩtirĩ ũhũthũ gũtamũka. Disinfectant. No nginya rĩtamũke kahora nĩguo rĩtamũkĩke ũrĩa kũretha kũrendekana. Koroga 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 koroga. Ndiamenya nĩ ndũ ici iraumĩrĩra gũkũ. Koroga koroga. Aya, ongerera ici. Ongerera ici itagwo pine. Ĩyo nĩ pine. Rĩu nĩ tũrongerera nyamũ ingĩ rĩu. Ĩkĩra Rĩu disinfectant rĩu kĩoro gĩakwa ũmũthĩ gĩgũthera gĩkũnunga poa. Ĩĩ. Ĩkĩra icio. Aha. Nĩ sawa. Nĩkĩo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna Wĩna so next time tũgakorwo na mask. na mask Nĩ very important. na gloves. It's very important. Rĩu nĩ ihĩtia rĩrĩa tuona twĩkire, no kwĩragwo kũhĩtia rĩa mbere ti ũru ta gũcokera. Ĩno nĩ pine oil. Ĩkĩrĩte igana. Inya. Only 20. 20. Ala. Eh, no hatikĩ na thĩna twerwo bata wanda kuga ũrathiĩ gũthondeka. Package. Aha. Eh, uge nĩ lita cigana ya kĩrĩa ũrenda. Okay. Au no au hena bata mũno. 20 liters. So in ya 20 liters tunatengeneza. Rĩu Ken wa Little Chef ũmenye kĩoro gĩaku Arĩa mena nĩ gĩathera gũkĩra ũrĩa gĩtherete. Nĩwona Lazaro nĩ ekĩraga mask. Ũcio nĩ aramenya ũrĩa Ũcio nĩ aramenya ũrĩa areka. So next time tũgĩka maũndũ maya atumia Ndiũĩ kana nĩ mwaigua erera aracenjia. ĩ tũgekĩra mask tondũ nona rĩu nĩ tũrathondeka disinfectant rĩu nĩ ĩratũnungĩrĩra kamũnungĩre keho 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 ĩ na gloves na tũgĩtarũra nginya chemical citũ tũgakorwo very careful. Very cautious. Ĩ so nĩ wega mwĩroreri no tũrathiĩ na mbere rĩu tũrathondeka disinfectant nĩgetha atumia aya a Victors of Faith Widows mahote onao gwĩthondekera nĩguo mahote kwendia irio cia mahote sorry mahote kwendia nĩguo mone irio ciao cia o mũthenya cia gũthomithia ciana ciao na kũrĩha nginya nyũmba na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ ngwenda kũmwĩra eroni aitũ no tũthiĩte wega na mbere na mũndũ angĩenda kũtũnyitĩrĩra nĩ wĩtĩkĩrĩtio. Sorry, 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 nĩ ngwĩciria nĩ tondũ wa disinfectant ĩno ĩratũma ngorore. No nĩ tũthiĩ na mbere ona kũnyitanĩra o ũguo. Purity aendelee tu hivyo. Weke maji 20 liters maji. So sasa aongezee 20 liters ya maji. Koguo gĩthimi gĩkĩ no nginya gĩkorwo exactly wahĩngĩcania ũguo hanini ũgũkorwo ũgĩthondeka thubu. So tũtige gũthondeka thubu, nĩ tũthondeke kĩrĩa gĩtũrehire mũthenya wa ũmũthĩ. Twenda final product itũ ĩkorwo ĩ quality. So our final product 20 liters. it's almost rĩu nĩ twekĩra kambere mũtare tũtikahĩngĩce na kau nĩ ga kerĩ, na no tũrathiĩ na mbere tuga tũkiugaga tũnyitĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩtagwo the Air Driving School. I'm the CEO of the Air Driving School, na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũrĩ na special offer for February Valentine, mwezi waliopendana ama walio wapendanao. Twĩna the special offer. Ndĩmwĩrire mwoka mũrĩ erĩ mwĩ couple, ona wathi wa wetha na kũu ũhenia nĩ couple, woka wa register, niĩ ndikwenda kũmenya kana nĩ couple waku kana nĩkĩ, ngũkũhe special discount. The Air Driving School, nothing but the best. Nĩ tũkoragwo na ngari mĩthemba yothe, nĩ tũrĩ na light vehicles, manual, automatic vehicles, ona rori nĩ tũrĩ. Ica ikuhĩ nĩ tũrarehe rori ya magũrũ 9. Nĩ gũkoragwo na rori ya magũrũ 9, mwĩroreri o ĩrĩa ĩgoka. Nĩ twetereire Ngai tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ mothe. Nĩ tũthiĩ na mbere atumia kwĩruta gũthondeka maũndũ maya mothe nĩguo at least tũrute magũrũ ngonia, tũtige gũkoma, tũtige kuonererio na ciara. Ithuĩ atumia a ndigwa nĩ tũkoragwo tũmenetwo nĩ andũ aingĩ, na rekei njuge tondũ nĩ tuonagĩrĩrio na ciara, tũkerwo nginya nĩ atumia arĩa mena athuri nĩ tũkũiya, atumia arĩa mena athuri tũkerwo nĩ tũkũiya athuri ao. No for your information, tũtikoragwo na bata na athuri anyu, no Ngai rĩrĩa agatũhe athuri aitũ no tũgakena tũkorwo tũcothereirie mũthuri ũrĩa wa athuri wa atumia a ndigwa. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũnyitanĩire ona inyuĩ o ũguo, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũ-empowerĩte atumia. Na ndauga o hau gabere, angĩkorwo nĩ ũrĩ na ũndũ ũngĩenda kũ-empower atumia aya a ndigwa, no ngene mũno, no ũhũrĩre namba ya thimũ nĩyo 0723531937. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, 0723531937. Nĩ ngwenda tũnyitanagĩre o ũguo atumia a ndigwa. Nĩ ndĩrona no marathiĩ na mbere na gũthondeka detergent. Wa kamera, ndiũĩ kana nĩ ũkũmũmũrĩka. Nĩ ndona nĩ yacenjia rangi. Ko cameraman no ahote kũmĩmũrĩka? Nĩ ndona nĩ yacenjia rangi na iko na pofu juu. No mũrathiĩ na mbere na gũtara tũtikahĩtie. Ndio hiyo detergent yetu, ndio hiyo. Sasa tũthiĩ na mbere o ũguo gũkoroga gũkoroga tũtikahĩngĩcane. Tũrĩu angĩkorwo nĩ clockwise, tũthiĩ na mbere na clockwise, angĩkorwo nĩ anti clockwise, tũthiĩ o na mbere na anti clockwise. No tũthiĩte wega. Niĩ nĩ ndĩrona Purity maũndũ no marathiĩ na mbere magĩrĩte o ũguo. Maũndũ nĩ mega gũkũ. Maũndũ gũkũ nĩ fire, magĩrĩte o kwagĩra o kwagĩra. Rĩu niĩ ũmũthĩ ngwĩthamba na detergent soap. Eunice, Rĩu rũciũ ngĩthiĩ kanitha kũrĩa JCM, tũkuo twakwa tũgakorwo tũkĩnunga detergent soap na maũndũ maya mothe me haha. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere, thiĩi na mbere na gũtwĩrorera. Subscribe our YouTube channel, nĩyo ĩtagwo Victors of Faith Widows. It's our new channel. Nĩ tũkũ post whatever you are doing here right now. Nĩ tũrarĩ na YouTube channel ĩrĩa ya tene yarehe thigithigi ũguo yarega kũingĩra. So subscribe our YouTube channel na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atumia a ndigwa. Na makĩria yao mothe, I wish you the best, ngĩmwĩra mũgĩe na Valentine njega, na mũngĩnjĩta njũke Valentine nĩ ngakena, bata no gakuo ka rendi ngaharĩrĩria, na ti gakuo karaihu, nĩ karaihu nĩ gakuo ga gũthiĩ Valentine, ndigagĩũke na gakuo karaihu ga gũgĩthiĩ kanitha, na ningĩ ti gakuhĩ ka thoni. Mũthiĩ na mbere atumia kũhoya, na mũthiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria Ngai, tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ atumia a Ngai. Purity, back to you. If you are ready, back to you. If you are not ready, you can tell me to proceed, eh? Yeah, proceed. I proceed. Rĩu hau Purity nĩkĩo ũrega, tondũ ndona wambĩrĩria kũiya product yakwa, ũrenda kũiya yaku ũthiĩ nayo. Niĩ njĩra nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ? Nĩguo ndona andũ aku nĩ marathĩnĩka. Gũkoroga. Gũkoroga nĩgetha ndĩgaitĩke, tondũ nĩtwaria ũhoro wa waste. Oh. Tũtirenda waste anywhere, nĩgetha igane, nĩgetha o mũtumia athiĩ na product Athiĩ na yake. ga product gake. Tondũ ĩngĩitĩka he mũtumia ũkũhinyĩrĩria. So no, we must be very careful na products ici, tutika ite thĩ ona gatata ona kanini. So we are still proceeding on. Rĩu ningĩ nĩ ndona nĩ wacokia tondũ nĩ kũiguana kũrĩa kana Nĩgetha ciguane. Oh, ĩĩ, nĩguo ĩno wataha ĩ harĩa thĩ ĩtuĩke conk. Rĩu nĩ mũrakĩona cocktail itũ ũrĩa ĩhana. This is our cocktail, everything iko hapo. So tũkũmĩta nĩ cocktail ya detergent. Rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa ndarĩhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega, no tũrathiĩ o wega. Na njokeria atumia aya ngatho nĩ gũka. Nĩ ũranunga kaũndũ keho? Anungire, tũgũtesti na kũnungĩra kana na kana kũnyua kanini ama? Ĩyo nĩ kũnunga. Ah. Nĩ ya kũnungĩrwo. So ti kũnyua ngwĩciria ngũtesti Ĩigua kana ena kĩrĩa. Nĩ yatuĩka disinfectant. Manĩo. Reke ndwarĩre Ken wa Little Chef. Thikĩrĩria tondũ nĩ ndĩramenya product ici ciothe no nginya tũ promote. Eke testing testing. Ken tanungĩra. No menye gatirĩ karahĩa. Gatirĩ karahĩa. Nĩwona twakaiga harĩa, tũkahe ũguo tũkahe mathaa maigana. Like 1 hour. Twakaiga 1 hour gekũhĩa kahĩe biũ. Rĩu ũyũ wĩra mwega ũmũthĩ Ken nĩo promoter witũ. Thank you. No tũrathiĩ na mbere ke indo ciaku Rĩu nĩ mwarimũ witũ. kweheria germs. Rĩu atumia aku matigũcoka gũthĩnĩka. Mũndũ atemwo agekĩra ndeto. Agĩthamba atumia mwĩthambage. Mũgacoka mũkehaka ka perfume ka Eunice. Yes, Eunice nĩ athondekaga perfume. Ngwĩciria ndona ta twakinya mũico. Tweterere nyamũ ici kĩrĩa product icio ihorere nĩgetha tũcigaĩre tũcuba-inĩ tũtũ. O mũtumia nĩ agũthiĩ na product. Thank you. Ya disinfectant pure bleach. Pure bleach ĩ haha. Na thabuni. Ici nĩ cia kũpack. Haya. Niĩ ndirana na maũndũ ma energy. Gaka nĩ ga kũpack. Atumia mũtigũthondeka nĩ paper bag. Rĩu egũkua egũikia kuo ũũ. Kahana ũũ. Koguo mũtigũthĩnĩka. Na icio nĩ free. Atumia nĩ mwakena? Mũno. Atumia nĩ mwainũka na thahabu? Ngwĩciria nĩ twakinya mũico Madam Kate. Yeah, thank you. No ihoya rĩakwa atumia a Victor. Ihoya rĩakwa gĩthomo kĩu mwathoma mũtigakunĩkĩrie tawa wanyu na irebe. Mwĩtĩkĩre gũthiĩ kũu matũũra-inĩ mũgĩthomithanagia mũkĩraga andũ he kaũndũ mũrerirwo ga thahabu na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwatwĩta Madam Kate mũgoka mũrĩ andũ aingĩ. Niĩ gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩngenagia nĩ ngĩthomithia andũ aingĩ tondũ ndamenya nĩ ndatransform itũũra rĩu. Koguo rekei tũ transform bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũ transform thĩ ĩno ya Ngai atũhete nĩgetha tũtikanorio kĩũria. Ndamwathĩrĩria gũtonga. Amen. Ndamwathĩrĩria thayũ. Amen. Ndamwathĩrĩria gũtherema. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Hũrĩrai kairĩtu nyendete getagwo Purity all the way from Murang'a, Murang'a, Murang'a Pasi, kahũrĩrai rũhĩ. Na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. As we wind up, I would like to appreciate every one of you ũrĩa okire gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa Thea Driving School nĩguo tũmenye gũbundithio. Ngĩrĩkia mĩndũ ũrĩa ngiuga ndĩmwĩrire niĩ ndirana na maũndũ ma waste. Koguo harĩa hothe wathondekera product ciaku ũkahatheria tondũ ithuĩ tũndirana na ũhoro wa environment. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Genesis maandĩko ma Ngai kĩrĩa ũmbi wa Ngai ndũkanarakarie ũmbi wa Ngai. Na nĩkĩo ona Ngai akĩrehe climate change tondũ we warĩa irigũ ikoro rĩa irigũ ũrathiĩ ũgate, warĩa iembe ũgathiĩ ũgate. Rĩu kwĩna maũndũ ma season ya maembe mũrathiĩ mũgate, Ngai akarakara igũrũ agatũcenjeria rĩera. Koguo harĩa hothe warutĩra wĩra waku ũka make sure nĩ watiga he hatheru. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen. He, hũrĩrai arimũ aitũ rũhĩ rwega. Niĩ nĩ ndakenio nĩ ũrutĩri wanyu Purity na Mr Jackson. Ngũmũria ingĩkamwĩta rĩngĩ mũgoka o ta ũguo mokire. Nĩ wega ũmahe namba oya Purity microphone ũmahe namba yaku ya thimũ nĩguo we wind up na mahoya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 0720 781 781 183 0720 0720 781 183. Kana ya wĩra nĩ ĩyo nĩyo hũthagĩra na nginya maũndũ ma society, maũndũ ma social, no yakwa ya wĩra nĩ 0712 712 612 562 0712 612 562. Thank you. Ĩyo nĩyo namba ya wĩra. Na inyuĩ mũranjĩrorera ndamũthaitha mũke tũthomithie andũ, mũke mũthome, mũtwĩtĩre andũ kũu arĩa me hakuhĩ na kĩĩ no mũtwĩte, na nĩ twerutĩire kũruta wĩra wa Ngai nĩgetha tũtungatĩra andũ a Ngai nake Ngai agatũtungatĩra. Ndamwenda mũno. God bless you so much. Amen, amen. Mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo twoya makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, Mahoya maitũ makinyĩre Ngai, mahoya maitũ makinyĩre Ngai, nĩkĩo twoya makinyĩre Ngai. Rekei tũcokie ngatho. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ ndoka harĩ we mũthenya wa ũmũthĩ ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete mĩhũmũ makĩria ya mothe. Ngai, ũgatũrigicĩria na thakame yaku theru. Kũrĩ aingĩ, Mwathani, matanokĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no ithuĩ, Mwathani, nĩ ũtwandĩkire ibuku-inĩ rĩaku na watũhe mĩhũmũ. Mwathani, wanjĩrire ndagwĩta nĩ ũrĩnjiguaga, ũkĩnjĩra matũ maku matirĩ njika atĩ no maremwo nĩ kũigua, Ngai, na maitho maku matirĩ njereria atĩ no maremwo nĩ kuona. Mwathani, nĩ ndagwĩta, nĩ ndaiga atumia aya aku moko-inĩ maku. Cothereria maũndũ marĩa matumia aya mahĩtũkagĩra. Atumia a Mwathani nĩ matigirwo nĩ athuri ao, angĩ ao magatunywo indo ciao, angĩ makĩingatwo. Ngai, ndagũthaitha tu ingĩra ithenya nĩ athuri acio ao wetire mangĩgagũkaĩra, Ngai, ũkamaigua. Ndagũthaitha tu mangĩgagũkaĩra, Mwathani, ũkamaigua. Mwathani, cũthĩrĩria nginya ciana ciao. Nĩ twatigĩirwo ciana. Ciana ici, Mwathani, twakũria ũcirorage. Ciana citũ, Mwathani, ingĩ nĩ ciaregirwo nĩ atĩa cigwĩka, ingĩ cikĩingĩrĩra madawa, Mwathani, ma kũrebia, angĩ cikĩgĩa ma depression, Mwathani. Na tondũ Ngai nĩ waiguaga rĩ, ndagũthaitha tu tũcenjerie ciana citũ. Mwathani, tũcenjerie mĩtũrĩre itũ. Ngai, ndagũthaitha tu agĩrĩria mĩtũrĩre itũ. Mwathani, atumia aya aku nĩwe ndanengera, Ngai, makĩkagũthagũtha mũrango ũkamahingũrĩra mawa, mangĩgakũhoya gĩa kũrĩa, Mwathani, ũkamahe, mangĩkarwara, Mwathani, makahonia, tondũ nĩ ũhonanagia. Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga, ndũrĩ wariganĩrwo na ithuĩ. Ngai, mbara cikĩgoka, Mwathani, ũgatũhotanĩra. Tũkĩkenjerwo marima, Mwathani, ũgatũthikathikĩra. Mwathani, nĩ twĩtĩkĩtie atĩ we nowe mũthuri witũ. Ndagũthaitha, Ngai, kwa niaba ya atumia aya ndigwa me haha na arĩa matarĩ haha, magarũrĩre mĩtũrĩre yao. Nĩ wanjĩkĩrire mũrigo ũyũ, Mwathani, niĩ ndimenyaga waumanire nako. Ngai, we nowe wanjĩkĩrire mũrigo ũyũ. Ngai mũtũra muoyo, ndagũthaitha tu, Mwathani. Woi daddy, woi baba, ndagũthaitha tu mũcenjerie mĩtũrĩre yao nĩgetha matige kũruta mawĩra marĩa matagĩrĩire, tondũ Mwathani, nĩ njũĩ nĩ wĩiguaga. Tũigue tu, Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ, Mwathani, nĩ twetĩkia atĩ nĩ watũigua. Ithuĩ nĩ tũgũtũra, tũtigũkua, tũganage mawĩko maku. Nĩ ndamahoya grace, favor, anointing and blessings upon their life. Atumia aya, kũrĩa guothe marĩthiaga, grace ĩrĩ maumaga thutha, favor ĩrĩ maumaga thutha, irathimo cirĩ maumaga thutha, Mwathani, nginya anointing ĩrĩ maumaga thutha. Ndauga moko mao nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe marĩhutagia gĩgatherema, kũrĩa guothe marĩthiaga magetĩkĩrĩka. Mwathani, nĩ twatigana mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitithanĩtio nĩwe, nĩ tondũ harĩ ugaga harĩ andũ erĩ kana atatũ marũganĩte tondũ waku nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twatigana ngoro no ti mĩĩrĩ. Ngai, ndagũthaitha tu, Mwathani, ũtwarane hamwe nao, makore mĩciĩ yao ĩna thayũ, makore ciana ciao cina thayũ. Kĩrĩa ũmaigĩire nĩ njũĩ no ũkamũhe o mũthenya o ũmwe tu, mũthenya wa ũngĩgakia. Mwathani. Mwathani, nĩ njũĩ mũthenya ũmwe tu ta ũrĩa mũtumia ũyũ ũrĩa wahoyaga warokaga kĩroko ũkahoya, ũrĩa aheirwo agũrire keki agĩkora atĩ thahabu ĩ hau thĩinĩ agĩthiĩ akĩmĩendia akĩrathimwo. Nĩ ndetakia o mũthenya ũmwe tu, o ũmwe tu nĩ ũkamacerera Ngai. Ui, Ngai macerere. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ tha na hinya ciaku Mwathani. Nĩ ndacokeria andũ othe ũrĩa ngatho, othe arĩa makoretwo hamwe na niĩ, mataro mao, ũnyitĩrĩri wao, JCM TV, JCM Fraternity, JCM UK, othe nĩ ndamacokeria ngatho. Athuri arĩa othe manyitĩrĩire na atumia rĩrĩa twaheaga atumia aya Dithemba kĩa kũrĩa, onao nĩ ndamacokeria ngatho. Maririkane, ndũkanareke mĩhuko yao, Mwathani, yage mbia. Marathime nĩ tondũ nĩ ũrathimaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndahoya na ndatikia, nĩ ndamathĩrĩria kĩrathimo magĩthiĩ ona magĩcoka. Mwathani, ũkoragwo hamwe nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndahoya na ndetĩkia, amen. Nĩ wega, nĩ wega. Thank you, andũ online, thank you. Nĩ ndamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mwatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thank you. O ta ũrĩa twauga, hangĩkorwo hena mũndũ wĩ hau ũngĩhota kuonia atumia ũyũ mawĩra o mangĩ apart from this, nĩ tũgũkena. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete. Thank you. Nĩ wega. Mwathani, nĩ ũkũina rwĩmbo rũmwe, tũine rwĩmbo rũmwe tũhinge. Tũhe rwĩmbo rũmwe, mũtumia, mũtumia wĩinaga mũno, nĩguo na mũndũ wa kamera ahinge. No tuge nĩ wega, nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinaga "Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria". Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia hĩndĩ na riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri matirwo itugĩ, matire maũndũ, anake metirwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metirwo ikeno mũkenagie Ngai, na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, wanjĩkire wega wanyonia mahoya.